Ni undu wa gucenjio kwa muthenya wa kuhingura cukuru kuri na maundu megie matuika kuri na maundu megie muiyuro maya mothe ni maria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthe tabarira-ini itu na nie njitagwo Gathoni Wanji na hatiri undu tangaja mwiroreri wa Inooro TV muthenya uria bururi wa Kenya ukireire arutwo aingi makirwo ati thukuru cikahingurwo tariki 6 mweri wa gatano na ciana nyingi ciambiriria gucoka mucii toti aingi mauma na riboti ino ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukiaririria thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa umuthe etikira gutwarana hamwe na ithuĩ nie njitagwo Gicimo Joseph no ngwamba guthie mwena uria ungi anyitanire na ageni akwa ndige Gathoni ambia kumenyithia meri matatu tugukorwo tugicemania thutha wa kahinda gatari coho. Na hatikire undu tangaja karibu sana tugugikorwo nawe muthenya wa umuthe tugikiaririria maundu matiganite na karibu thiini wa Inooro TV no mbere ya ngikuneanite kuri muingi reke twambe tucoke mwena uria ungi gwi Gathoni ambe tumenyithie ni marikwa tuhaririirie na mwiroreri tukwambiriria na riboti iria iratukinyira kuma kuria Naivasha kuria andu 20 makuite thutha wa matura matiganite kuhofanirio ni kiguo kia mai mabura ya muniko iria irathie na mbere na kura mwena wa Naivasha thutha wa demu kuna ndeto ino ikiretwo mukonde ni kamanda wa borithi mwena uyu Stephen Kirui guku mihango ya mithire igitharara na gucungiriria muhatikano wa ngari barabara-ini ya mai mahiu makiria ma kilomita 20. Thank muno studio otogwo wauga uranyamukira imwe kwa imwe guku gicigo-ini kia mai mahiu kuria kurokire kugia na mutino wa mai na mutino uyu uhanikire riria mai kuma irima-ini iria cia Kijabi marikirie kuna kumana na mbura nene iria koretwo igithie na mbere kana iria iraurire utuku wa gukia umuthi na kuringana na riboti iria twamukirite thiini wa gicigo giki kuma ikaria guku ni ati mai macio mararikirie kuna na maraikuruka maroka marakua micii thiini wa matura maria mothe makiri njira iria mai macio maragerete na itura riri ria mai mahiu ni rimwe riria rirahutirio ni muiyuro uyu wa mai na nitukimenyithitie ati kuri na andu aingi muno makirikitie kurutwo mutondo-ini guku mutondo-ini o toria urona thutha wakwa mihango ya uhonokania ni irathie na mbere na guku kuri na matigari ma andu kana andu magikururirio ni mai na makirikia guthikwo na kwa ihinda riri mihango ya uhonokania ni werathie na mbere no nyende ndagika imwe tu tunyitanire na muikari wa guku o umwe tu atwire niki githire na mbere na hihi mai macio makiambiririe ha na hihi ni maundu mariku magitwikire ma kuigwa mbere ya muniko ucio ukiambiririe ukwamba gutwambiriria na ritwa riaku no twire wi muikari wa guku mai mahiu no twire niki githire na mbere nyende muikari wa Kijabi na kuma njitagwo Harrison Gitonga ni undu muikari wa Kijabi riria kukinyire kindu thaa kenda ne tuiguire mururumo munene muno wa mai makiuma kura mai kuma kula kirima-ini kiria gia Kijabi na riria mokire na ithuĩ twanjia nginya kugambu gukiria andu aria mena guku kianda wa mai mahiu na thina ucio wothe ni utukorire tondu na nginyagia ta thaa ici twina mathina maingi muno tutingihota gukira mwena tuthi Kijabi hospital thibitari tutingihota na ithuĩ guthie na kuu ona kuma Kijabi guthia mai mahiu ona kuo no thina tondu baracito ciothe ni hinge riu mathina macio nimo twina mo thina wa uikari wa Kijabi hihi tatwire mai macio mokire mahana atia na magikirikiria gukua ta andu maigana atia reke tuge tutingihota kugweta muigana wa andu aria makuitwo no ni andu aingi muno nyumba nyingi muno cikuitwo ni nyumba makiria ta ngiri imwe makuitwo makiria maria tutangihota gukorwo tukimenya thaa ici thengio muno ucio no muikari umwe wa gicigo giki kia mai mahiu na niwe uragitutariria maundu maria magithire na mbere utuku wa gukia umuthi na kwa ihinda riri nyambe nyonie mwiroreri kiria kirathie na mbere ni mihango ya uhonokania na kwa ihinda riri andu ni marageria kweheria mutondo kuria andu marekuirwo no makorwo makwamite na kwa ihinda riri reke tumenyithie mwiroreri kukire ona andu mahonokire kuma mutino-ini uyu na makioyo matwarwo thibitari wa Naivasha level 4 kuria marathie na mbere na kurigitirwo na kwa ihinda riri ngwamba gugucokeria mwaro studio niguo thie na mbere na gukumathira mohoro maingi makiria makiria kirathie na mbere ukinyamukira kuma mai mahiu guku ni Naivasha county-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.
Thegio an Gigi wa Nyamu ni undu wa riboti yo na riu tugithie na mbere. Minister wa Githomo Ezekiel Machogu ni aniriire ati thukuru cikahingurwo kiumia giukite na ti kiumia giki ta uria kurabangitwo kurumirira mbura nene ya muniko iria igumeire icigo nyingi. Ndumiriri ino irekereirio kiroko kia umuthi kuri nyumba cia mohoro na riu thukuru cikahingurwo kiumia twerekeire tariki 6 mweri wa gatano na ni gatagati ka maundu maria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi thiini wa ndereti itu ya uge waku na riu tugithie na mbere na mohoro maitu. Andu makiria ma 20 maramukira urigiti thibitari-ini ya mundu kiumbe thiini wa kaunti ya Tana River thutha wa gataru karia karamakiragia rui rwa Tana kuhofanirio ni muiyuro. Tulikuwa kama watu wengi sana zaidi ya 40. Sasa wakati tumefika pale hiyo mahali barabara imekatika, nimesikia tu nini imetuangukia hivi. Sasa hapo boti ikatuangukia hivi ikatufunika. Sasa hapo ilikuwa wewe ujiokoe kama uko na uwezo wa kuogelea. Mimi sijui kuogelea, nimemshikilia yule jamaa mmoja alikuwa ametoka Lamu na ile boti. Nikamshika mashati hivi akaogelea nikaenda nikashika lori. Ile lori imekwama pale katikati ya barabara. Ile boti kitu ambayo imefanya imezama ni overloading. Hakuna kitu kingine, ni overloading. Kama sio ile overloading, ile meli haingezama. Maana kumekuwa pale na boti 3. Lakini hii moja ilikuwa inajaribu kukimbizana na hii nyingine na ilikuwa imesahau kama imeoverload. That's why iliturn alafu ikamwaga watu ndani ya maji. Lakini sasa kwa saizi kitu ambayo tunaomba serikali tafadhali, wale watu ambao wamesink pale ndani ya maji, tunaomba mfanye hima muwaondoe pale, kwa sababu wengine ambao wamezama mahali pale walikuwa wanakuja Garissa for the first time, na walikuwa mwingine kama ako posted kwa shule fulani, kesho walikuwa wanaenda attachment, mtu amezama pale. Wali wamezembea kazi, hasa serikali national government wamezembea kazi. El Nino imekuja imeharibu barabara hii December. Wanasema contractor ako ground mpaka leo 4 months. Kama wangeweka maram haingetokea maafa leo hivi. Na ni mali ambayo wangeweka maram na culvert na vijua culvert ya box culvert. Ni kitu ambayo inakaa miezi moja tu na inakuwa sawa. Na mwiroreri kuma kou Tana River riu tuguthie nginyagia kaunti-ini ya Murang'a itura-ini area Kiganjo mwena wa Mathioya kuria nyumba 4 ihofanirio ni matuika na riu tukunyitanira na mwandiki witu kuma kaunti ya Murang'a Victor Kinuthia. Victor, agikorwo ni uratwamukira hihi mihango ya uhonokania ikinyite Thengio muno Gathoni wa Njihia, na ni motoguo wauga ni ati mihango yohonokania guku itura-ini ria Kiganjo wadi ya Gitugi gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya ni arikia gutirihwo. U ni thutha wa miri yothe 6 kurikia kuoneka na ndagika nini hituku niguo mwiri wa muico wakorwo ukirutwo. Na ungirora ni ati ituika riri riumire kuria rugongo mwiroreri wa Inoro TV gwiciria ni aronio wega ni muhuri mbica witu Dennis Kabiru, riumire kuria rugongo mathaini mathaa 7 cia utuku na rioka riarikia guthika micie turerwo ni maabitha wathani wa matura ni micie na micie wena kuma na andu mauma toro tondu no akigwa kuma utuku na andu acio mauma toro nio marikia gukorwo makirutwo na kwa mutino muru marutwo marikitie kuhuruka. Na mihango eno yakorwo igitongorio ni andu aitura riri aria merutira na njira nene, anake na thuri manyitaniire orondumwe na maabitha kuhonoka urana na mitino na andu mekumite ngongo na ngongo. Tukwenda twaranirie namwe wambiririe na ritwa riaku twire ukumite ku na ndeto eno wa mioyo na njira hana atia. Ni njitagwo Jacinta, nyumite Kagumo-ini. Hĩndĩ ndakinya guku ni ndamaka muno ni undu wa gukorwo kiharuruka kiraharurukire kuma kuri uguo kuma na magagaya maingi muno, no ni twahirikia kuruta miri yo yothe. Uri wona undu toyo ringi? Ni ndire ndona undu toyo ringi, ni hĩndĩ ndakinya guku ndona no ndamaka muno ni undu wa kuona uguo. Thengio muno thia haria. Ngwenda tunyitanire na umwe wa njamba iria ciakorwo igitongoria mihango eno kuma utuku
akoretwo kuma utuku akoretwo haha wambiririe na ritwa riaku twire mihang'o eno mwamitafania na njira hana atia wambere njitagwo Muvena Steve kana tegofia yara makinyo nayo ile manyona legio inyu muranjira ria njitagwo Muvena Junior kana Steve Kimani guko ni kuo mucie emutirakiona tuhana murona kinya mundu witwo wairagwo ari haha wambere nyambe njuge kiundu kiria tuona thino ikaro tutire tuona na wakeri ni twagiika muno ha turi ona ndiwe kana Victor ni akumira no ndaro atinda githingura maguru wa thatu ni tukwenda kuoria na mundu gwitwo gavana kuma ria tukire thini wa ikaro giki tutire tuona ona hamwe ona mundu tungihurira thimu twawe mara matiroya imagine ni twakorwo tukiruta wira ucio kugiruke mbere thirikari ya Murang'a haria muri mwenjithio ni ule munene gavana mungete muikurukete kinya kianda wa mbere mukwenda mwiciria andu itura riri tondu ni turamatara karagita mathira matu itura mungi wa kurigwo uria kwarurukite koguo ni ndiro na mundu toyo na die ga undu ucio ni mundu ndo tumagetie muno hang'o eno mwamitafania na njira hana atia mugwikaga atia ndeke njuge mihang'o no tumitafania na njira nditu muno tondu ni wakiona ndoro ria kihana anake ni maumirire na matuika aguka na matuika akwirutira na wakeri kindu njuge ati anake ria magukite na andu ria magukite thini wa ikaro giki ni mang'anite juu chini na matigirira miyo yothe ni atuika ya kumira na tutete mioyo ya andu atandatu na no tuko mweri ti undu munini ithu ni gutha tuguthitwo turi tandu amathioya wakeri iyo ira ni ndiraritie horo igi barabara iria itu ni rakoretwo etindrukite muno na ndiratuma kaundu kau kinya nenda-ini no ndiraririo na ndiuka ni burugo iciao ndinamenya nia kwa ugiruke mbere aria marajaririe miario mararirie ti miega ona utuka ni uti handu raiga no ni turathinika thank you gwiciria ni waigua marakara ma aikari aitura riri kuona nio makorwo makiruta mihang'o eno ngwenda twaranirie na muikari ungi na njira nguhinduka mbe guthi tukwaria nawe ritwa riaku twire ta muthuri wa itura kiundu ta giki mwakiyukia na njira hana atia amaritwo njitwo Koriki wa Nduru ndi nyumba kimwe itura riri mbura eno irambirie kuma iratha 11 iraura guka kuhoboka ri ni ikwarira agambire kuragambire ngwa nene muno irurume ndiraurire thibukiru ta thaa 7 njuke na macini tuhature mundu wi mitiigo kobeirwo ni muti ndaroya kwana gutingira thiekire ni ndetera gukinya thaa 10 niguo maugire mbu niguo andu mougire riu kwa kwigana uria tungiuga ta mwena wa administration ni andu mathame mambe metherwo handu MCA ni auga na MCA turerutira mo tondu ndaigwa mundu ungi urutite o kaundu ona kamwe ga guteithia itura no MCA ni akugite na indo cia kuhonokania ciaga ni agucoka muhuko erutire arehe indo ciake cia kuruta ageri uteithio wothe waga no tukwenda kuria atiriri rekei na ithu turoragwo handu hothe hena gathina na kondeka gakero na ihenya thank you muno njetikiria turikie na MCA wa guku MCA no korwo mihang'o eno ni atirihwo na no njukire hau guku ndoro ndirareka mundu akinyukie haya ukwa MCA turikie tuna njira ritana riaku kuri andu aria merio kundu guku kuhururuku kumoria atia okay wa mbere nito ni Edwin Mwangi wairagwo ni MCA wa gikaro giki oguo aikaro kimarauga ni marakarite muno ni kuhia ni tondu thirikari ino ndimwe wayo no njuria andu aitu atiriri aria me muno wa kianda wa ruwi wa barabara itikirai guthama muthi kuria itha kuria gutu primary kwenda na tubangite ku na ndaga na isura kundu magithie ku na kuria kundu gugwitwo Mutito Polytechnic itikirai guthie ikaro kiu nigetha tuhonokie me tutikwenda tondu bwana mathaa mangi na utakura kita thaa 10 tutikwenda horo woneke ringi no ni gucokia ngatho ni tondu wana kiothe ikaro giki ona atumia ona iretu na andu othe maruta wira maruta nyuma makiambiriria timakiroko tene muno na memetara turuta ikaro giki neo meka maundu ona utena macini no gavana atuma rescue team othe magioka twakirikia wira uyu na no wega gathoni njetikiria tu turikie na afitha wa kuma kuria ruhonge rwa kuhurana rwa mutharaba mutune kwa majina yako kwa kifupi kwa majina ni Immaculate Teba mimi ni mratibu wa Kenya Red Cross hapa Murang'a County kwa saa hizi tumefanya response mahali hapa na ukiangalia it's not a pleasing sight si mahali pa kupendeza mahali pabaya sana na tumeweza kutoa miili 6 ambao tumeweza kupeleka Kireine Funeral Home na kwa saa hizi ningeweza kuhimiza wana kijiji wa Kiganjo
tuweze kuhamia mahali pale kwa Polytechnic. Kama Red Cross tutawasaidia jinsi tutakavyoweza ili kuhakikisha kwamba mnaendelea na maisha yenu jinsi ilivyokuwa. Asanteni sana. Thengiũ mũno gwĩciria no akĩigua ũrĩa maũndũ maikaire Gathoni, na nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo kana mĩhang'o ya kũhonokia mĩĩrĩ yacio atandatũ arĩa megũthikĩtwo nĩ ituĩka rĩrĩ nĩ yarĩkia gũtirihwo ũnyitanĩri-inĩ wa aikari a itũra rĩrĩ hamwe na maabitha angĩ a honge itiganĩte, na nĩ ũndũ wa mohoro marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩ tũgũkũrehera mohoro na njĩra nginyanĩru. Andũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru kuma gũkũ Kĩganjo Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokeria mwaro. Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ona tũgakĩendithĩria ona pole citũ kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ matuĩka macio, na mwĩroreri rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimũ Joseph ũrĩa ũgũtũtwarithia na mbere. Nĩ ngatho na no tũgĩthiĩte na mbere. Nĩ mũthenya mũnene na mũthenya wa kĩeha kuona mĩoyo ya andũ no ĩragĩthiĩ na mbere ĩkĩũraga kũrũmĩrĩra mbura nene ya munĩko ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana guothe bũrũri-inĩ. Uma mũthenya ningĩ wa kũhingũrwo gwa gĩthomo, no thaa 7 cia ũtukũ nĩguo Ezekiel Machogu ũrĩa nĩwe CS wa gĩthomo akorirwo akiuga atĩ thukuru cikahingũrwo tarĩki 6 nĩ Monday ũkĩte mweri wa gatano. Ciana nyingĩ nĩ cigũkĩyumĩrĩtie nĩ ũndũ wa meharĩria magũthiĩ thukuru. Nĩtũgũkorwo tũgĩethana na mwandĩki witũ Njenga wa Wambũi ihinda rĩtarĩ kũnene, no kwa ndagĩka ĩno no nyende ningĩ kũmenya kũrĩa ũrĩa maũndũ makĩhana ũhoro wĩgiĩ mbura ĩno nene ĩragĩthiĩ na mbere. No ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra 22488 kana ningĩ Facebook ya Inooro TV, Gathoni wa Njihia Facebook kana Gĩcimũ Joseph kũrĩa mwena wa Facebook oro ũndũ ũmwe na X. Na mwena ũyũ ũngĩ ndĩna ageni, ndĩna mũthuri ti Paul wa Njohi kuma kũrĩa kwa Upbet, karibu sana, na mũthuri ti Samuel wa Njema ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩa aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Karibuni sana. Uma mũthenya mũnene, ciana nĩ cikumĩte gũthiĩ thukuru. Riboti ĩno ya Machogu ĩrokire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kana? Nĩ wega mũno Gĩcimũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ithuĩ haha thĩinĩ wa studio. Njambe ndute rambirambi ciakwa kwĩ andũ acio makoretwo mahutĩtio nĩ munangĩko ũcio wa kĩguũ. Nĩ tũramenya nĩ aciari, nĩ ciana, na tuge pole na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ripoti ĩyo ya kuga cukuru citikũhingũrwo wiki ĩno twĩ ta aciari nĩ ũndũ tũronete cukuru kũhingũrwo wa kiumia gĩkĩ nĩ disaster tũrarehera ciana citũ, na ũndũ ũcio nĩ ũraikarĩte tuge is long overdue, tondũ ũngĩokĩte last week na nĩgetha tondũ thirikari na machinery mayo makũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na aciari njuge nĩ pole tondũ aciari ingĩ nĩ makumagarĩtie ciana ciao, ona amwe ndamakora stage, na ũhoro nginya wa report ya kuga cukuru citikũhingũrwo ũmũthĩ kũrutwo ũtukũ, na ũndũ ũcio twĩ ta aciari tũtinawoya na njĩra njega tondũ ti ũndũ mwega, tondũ thirikari ona CS nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũbango mwega wa gĩthomo gĩa ciana citũ, na rĩu wengĩhoka ona thirikari nĩ ĩrona ũrĩa bũrũri ũhana nginya to munangĩko gwĩ cukuru ona imwe ithũkangĩtio, imwe nĩ kampuni kwa andũ maraikara, na kwĩna maũndũ maingĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ tũrore hamwe na aciari na stakeholder all the mind involved. Kĩndũ kĩrĩa ingĩũria nĩ stakeholders, tũtige kuona tarĩ thirikari harĩa mbere ika, no tũkwenda wĩra ũyũ wothe ũka-involve stakeholder othe makorio mawoni mao, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tondũ gĩthomo ti kĩa mũndũ ũmwe, gĩthomo nĩ gitũ ithuothe nĩ ũndũ wa ciana citũ na thirikari. Bwana Paul ndĩrona ũgĩtheka kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo. CS wa gĩthomo, hihi itua rĩrĩ nĩ kĩ rĩikara ũguo angĩkauga atĩ ciana rĩu citigathiĩ thukuru na nĩ thaa 7 cia ũtukũ andũ metoro, rũcinĩ ona ngĩũka wĩra-inĩ nĩ njemanirie na ciana nyingĩ nĩ gũcoka cigũcokaga thaa icio ũguo ngĩthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, nyingĩ nĩ gũcoka ciracoka. Kũrĩ na aciari matwaraga ciana ciao mũthenya ũmwe mbere ta Sunday. Ndeto ĩno ũramĩona na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ thengi mũno bwana Gĩcimũ, na njoke njuge atĩ nĩ mwarehe ndereti hingo ĩrĩa yagĩrĩire. Mbere biũ na niĩ nĩ nguoya kanya gũtũma ndũmĩrĩri ciakwa cia rabirabi harĩ andũ arĩa marakuire hwaĩ kana mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa gatarũ kau karakuire na kũrĩa Athi River, anga Tana River. Ningĩ nĩ twaigua acio magĩa na thĩna mwena wa nĩ Murang'a kana nĩ Murang'a, nĩ horo ina ihoru mũno. No tũcoke roho tuge atĩ mũthenya wa ira
kana ihinda ritari kuraihu ni turonete mahinya maigana ona makigeria kurora uria maundu mangithie itua riri ria gukorwo ati thuku ici kuhingura umuthi gwiciria ni marekire consultation ya kuigana tondu ni nguona handu munini wa mutongoria Rigathi Gachagua handu marari na bwana Berio na akamuria ni mwihaririirie ati ciana no cicoke na riu tondu thirikari nene uria ero ni ministry niguo ikaga ni marabire marero ni twihaririirie na aria matagukorwo hihi mehaririirie ni tukuna tugwika na toguo bwana waje magweta ithuothe ni turonaga ati kwina mathina maingi mbere fiu kwina thukuru citangeingirika tondu mai ni maihurite iria ingi irathi ni cigwite iria ingi mabati gutire tari mwena wa Mathare especially thukuru cia Upbet ndiraigua hari kundu na ciana kana aria ene thukuru icio mararoragira kuma rufu-ini nigetha mone thi uria kuhana no na matingiona na kindu no kiuria gyaku kiuma kiega atirire itua riri ni riukire hingo ria yagiriire nguga ni kaba gucererwo gukira kwaga gukinya ona hanini na tondu no muhaka uhoro ungira tangathiro no na ira deputy president ni areka consultation uhoro ni njo wega fiu ginya multi agency mamirorete utuku na njira nene na tondu marageragia kurora taratibu ya mathukuru ri tondu na maundu maingi muno tam 2 uhoro uria ikarirwo njungwa nginya utuku na tutikagwe ati bwana Machogu ndarekete planning nyarekete consultation ni tondu kuronekana gati kundu guothe kwena muyoko wa bra wa kigugu giki no rigu tuko kwa kinyatha ni riboti ode menyitire tha 8 cio tuko na ndukajurika ngomaga tha cigana haria thina jigwa makiuga athuri mahoyaga githaa kiu riuri kwaja oiga ndikwamba kuga muno toto twirera-ini no ari horo wa muno no hatuge ati aciari aingi aria matakuwi ta igwa gukaga wira-ini tondu ni njukire tenere umenyire ati ciana ni gucoka ni guthiaga thukuru ti gucoka ciguthia mathukuru hari ngeiro umite Mombasa menya twena national schools cirakinyite oira na hari ngi cihingurite no macio tukauga ati hingo ya wihuge ni wihuge hingo ya emergency ni ya emergency ciana icio already cikinyite tutikae kuona tari laws citigucoka na micii koguo ni nguria thirikari aria makinyite mathukuru maona ni mabodi na maumite kuraihu ri reke maikare ku reke matungatwo meku matigacoke no aria matathiite ri reke mabe mahuro kyo kuria mari micii nigetha tweteretwo ni wiki onere guthie no tuge undu ungi umwe bwana Geshimu o wiki megithia na mbere thirikari irore wega na riu tondu mena ruhonge rwa riera kwina ruhonge rwa interior reke tuge honge ciothe mone fiu kana wiki mane kuigana tondu na riu muthi ni mande yambiriria twambiriria na kinguki mwena wa Muranga tutie mande gakorwo ikinyite atia no ndo oguo ri tutigira heanire definite time oya kuga tariki 3 tugiroyire atiriri tuguthi tukimonitaga by Friday nitukamuheke statement yegi okay nigucoka kuri inyo wa Jema horo mwe na wa Njohi na nigetha wa Jema twira kuria kwa Kiambu ni mathukuru maigana mahutitio to Kiambu kiri hakuhe na Nairobi nawe Paul wa Njohi ni ukunjira horo wa Upbet ndaiguire macukuru makiria ma 64 county ya Nairobi ni mahutie ndiwi manyu mahutitio maigana amwe no ri ungi Gathoni ndioi utuhaririirie kin ndarakiona wina muthuri ti Patrick Kanayo kuma ruhonge kwa na kiama kia Nati Nat kuma kuria county ni ya Kirinyaga niwe twinake mukiro uyungi wa studio karibu sana bwana Patrick studio Shainoro TV na hihi nyambiririe na gukuhe mweke wa gutuma ndumiriri cia macakaya kuri aria mahutitio ni mitino iria ihanikire kiroko kia umuthi na utwire murita arutani ndumiriri ya minister ya utuko wa umuthi ya gutiria muthenya wa kuhingura cukuru mumiamukirite atia. Thank you Gathoni ndu wa mbere ngomba kuoya kamweke gaka ndumiriri ya macakaya kuria aria mahutitio ni muyiro wa mai kuria Tana River kuria Mai Mahiu Muranga ona Ikamba ni mani tutete meo mingi na njira ya muyiro wa mai ngai ya mahurukie na wale ange namo turi hatikaine tora toigwa kuria Muranga tukwenda twihuge tweherere kuria mai marathiira ona ngikoro twikura ciandaine ne tume ciandaine tuthie kundu gutugiru na kuna nakuo guthondeketwo wa kunyita andu mahinda maya kwina mathina ma mai ta mathukuru
andu ni metekere guthie kurigiriria ni kwega gukira kuhonia. Iriange nima rucini rune tunyitire ndumiriri ya waziri ya gucenjia uhinguri wa thukuru kuma muthenya wa muthi nginya mweri 3 Jumatatu yukite. Ni tukuga ni ikinya riega ona ngikorwo ni icerere, ni tondu undu uyu ni uronekaga dalili ciothe irari kuo ati ti kwega, na twahota gukorwo tukiiga mioyo ya ciana hatikaini twamarekeria mathie thukuru mahinda-ini maya. No turie thirikari rimwe ni turaikara magacerithiria maundu muno nginya tugakorwo undu uria twagwo no ukorwo twikite tureka gikuyu tugari wa ithou tondu ciumia igiri thiru giki kirathirire ira na kira kingi ndariri ciari kuu ona tukeragwo ni ara mathimaga riera mbura ti kunyihera nyia ni kuingiha riu na gweterera ati nginya utuku uria ciana irathie thukuru ati ni hindi kurerwo ciana itikaroke. I think it's a good decision but very late. Na no turie angiko ni consultation ikoragwo kuo ni kagwo ihinda riria riagirire na undu ugekurira kwagirire. Yo ni ndumiriri iria ngienda gutuma tutigetagirire nginya ndagika ya muthia. Ira ni tureritwo ati thukuru igetikagirio kuhingura kuringana na situation case by case. Na hindi turathikagiririo na deputy president akiuga uguo ni turarigirwo turarora thukuru kana ni turarora nginya kuria ciana icio irauma tondu tariwe no tungiwa ni thukuru no ikorwo ni safe na gutina thina no ciana itikorwo thukuru ino ciumaga nja ya thukuru imwe ikauma ikamba iringi ikauma Tana River kuria matarahota kuringa njui riu tungiwa thukuru ine hingururi twauga ciana ciume ku twamaiga hatikaini na koguo ni wega tukaroraga na njireo ya wadanduku tutikaroragio haria thukuru iri ni tuyuragie ciana icirauma naku. Bwana Patrick ni tuguka hau na ndirenda tuthikiririe mawoni ma aciari kuma kuria mwena wa Molo kuria turanyitanira na mwandiki witu Sam Njuguna agikorwo ni uratwamukira hihi aciari aria waraniirie nao mutukanio uyu umakorire mebangite atia. Gatho cia mwanya muno na ni mutoguo wa gitariria hurite kambe gatagati-ini ga tauni ya Moro kiroko giki na kuria turagikiaraniria na aciari orondo na nyitite mi matiganite na nigetha tugikorwo tugikirora maingi megie mihango ya gwicokereria mathukuru no uri uragikiona haha thutha wakwa ino yothe igikoragwo iri raini ya gwikorwo ciana cia thukuru igioka gukihariririo makiria haha niho atumia aria magikoragwo magigituma nguo cia thukuru makoragwo magigithie na mbere na mihango yao na kwa ihinda riri uragikiona thutha wakwa ni ati mihango no minini muno makiria kuona kwa ihinda riri ni ati namba ya aria maragikiyumiria ni gikirikitie gukorwo gigicokete thi kumana na aria rigikorwo rigikiheanwo umuthi ni thirikari na kwa ihinda riri uguo nigetha tugikorwo tugikigua iguru rigi aciari marauga atia kumana na ikinya ria thirikari gukorwo igikicenjetie tariki cia gukihingura thukuru gukorwo gikinyitana na aciari eri kuma tauni-ini ya Moro na utugikiigue mari na woni uriku thutha wa ikinya riri ria thirikari. Karibu sana guku kwa Inoro TV na nyende wikorwo ugikirora hari uguo na ugitutaririe wewe ta muciarire uraigua atia thutha wa ikinya ria thirikari gukorwo icenjetie tariki cia kuhingura mathukuru. Reke njuge thirikari ni eka wega muno ni gucenjia na wa mbere njitagwo Hospital Nguru na reke njuge ni tukenete tondu thirikari ni iracenjirie uhoro wa kuhingura thukuru tondu twarora miena na miena uria mai mathiite magikuaga andu miena na miena ni ati ona ciana citu ni turaiguaga hinya muno tukiuga ni ciathie thukuru na ringi mwana ni arauma rucini gacoka gukaura thaa 8 ugacoka mbura igakira mwana ucio akaremwo ringi kungi ni marakira njui agakorwo ndangihota gukira ruwi na morofa ni mwiciana ni cia kwa attempt maundu ni kahinda kanini wigue ciana cigana ona ni ciorera mai-ini na tutingenda kuigua ndeto ta icio koguo ni twakena ni undu wa thirikari kwamba kurugamia mathukuru twambe turore uhoro wa rera agikorwo andu agima makuitwo na iteri ciana cia thukuru cigicoka ikorwo ni ciathie thukuru ri ni cigana cigikorwo cigithira especially ciana iria thoma day schools hihi turi o hau ri ni ona
ta twihariirie kuigana hari gucokereria mathomo guku bururi-ini? Reke tuge kiria gikoragwo muno ciana kia kana mathomo makia gucokerera ni ati ona nginya thirikari nao ni firaga tondu mbeca iria magiriire gukorwo makiruta manengere mathukuru matirutaga riu akorwo kwihinya muno na ihinda riri rike njuge aciari no makoretwo mahatiriire nundu wa muturire no thirikari nayo igacoka ni firaga muno nundu wa kuruta mbeca iria magiriire gukorwo makihe o thukuru o mwana nginya headmaster akoragwo na thina ciana igakorwo ikiingetwo thukuru. Tukorwo tukinyitana na muciari ungi nake tugikiigue iguru rigie ikinya ria thirikari gukorwo cenjetie tariki ici ri we wita muciari urona atia twambe na ritwa? Undu mwa mbere njitagwo Charles Mariuko wa Muraya, ndi muikari wa itura riri ria Moro, ndi muhuri wa biashara itura ria Moro, na tukorwo tugiteithika riria ciana ciuko cigocoka cukuru. Undu mwa mbere ni gwenda kwira waziri ni aragikire undu mwega ni undu wa kurugamia ciana ni undu wa kuria kwina mafuriko ma mbura, no undu ria arekire muru muno ni kwira andu 11 hour kuria andu na matarari no undu marehariirie ona ciana ingi ni ikorokete cukuru ona ciana ingi ni makorokete guka kugura indo matuka-ini ma maitu. Undu uria ungi ingienda kuga thirikari itu ni kwenderere muno uhoro wa mafuriko tondu twina thina muingi muno ni undu wa matura ma mekuo tondu andu angi ni makitwo na kundu kurarehe hathara tondu angi makite kuria mbura egeraga na mbura gutire ndingigiriririo kugera kuria egeraga. Koguo ni tukuria thirikari itu ikorwo ni focus uhoro wa ihinda riroka tariu turero mbura no ikwenderea kura. Koguo ni makwenda moe hatua nene muno na magerie kurikia ndeto icio na njira njega. Muthia makire tugikinyitane na maitu agitwire ciana ciaku ni urahariirie gucokia thukuru? Njitagwo Lucy Njuguna, ciana ndiraciharĩirio wega gucoka cukuru no riu ni tugikorirwo ni surprise ona gutwika no turona ari wega tondu kuria party imwe cia bururi gukĩihũire maĩ ri no turauga no wega handu ha gũcokia ciana cukuru ninge tuone maundu mangi ri kaba magĩikare o muciĩ tuone next week uria gũgũgĩkorwo. Tukirora maundu ma CBC no na tatwihariirie kuigana guthi na mbere nayo iyo bado iyo bado ni ratuhingica muno ona gutwika riu kuringana na uria riu kwathiaga tene uthie na matumbe uthie na ngoko uthie na kiri no turona riu ni rathie kihutha ni turathi tukimenyeraga. Ni ngatho makiria ni undu wa ihinda riaku guku gwa ceceni ya Inoro TV. No agikigwa mundu gwitwo Gathoni wa Njihia, macio nimo mawoni ma aciari kuma gicigo-ini mbunge kia Moro maragikiuga ni mati ni maragikiiguite ati kana ni magikoro magikigwa kukiri na ihumuka thutha wa thirikari gwikorwo igikianiire gugicenjia tariki cia gukihingura mathukuru kumana na miyuro ya mai iria thiete na mbere na gukihura guku bururi. Na kwa ihinda riri ni ati aciari maragithio na mbere na mehariria ma muthia magigitanyaga kuona mwerekero uria ungi thirikari igukorwo igikiheana. Ni ndigukona na mangi indi no guhundurira mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma gatagati-ini ga tauni ya Moro. Ni njitagwo Sam Njuguna. Thank muno Sam Njuguna kuma mwena wa Molo ni undu wa riboti na kwaraniria na aciari. Na bwana Patrick, ithuothe ni turetikaniria ati itua riri ni riega no mathaa maria rirokire nimo andu mataiganiire namo. Hihi undu ucio wa ndumiriri no guka ndagika-ini ya muthia uthagathagitie atia mihaririria ya aciari arutani undu umwe na arutwo? Ketuge hindi iria turahinga thukuru tukona program yanambagiria muthenya wa kuhingura na koguo stakeholders othe ni marehariretie kuhingura thukuru na kwambiria mathomo muthenya wa umuthi. Gukorwo tutekuhingura thukuru muthenya wa umuthi na tucerithirio na kiumia kimwe na ni wega ni tondu uyu tiuge wa mundu ni wendi wa Ngai ugukorwo ugicenjia mitaratara mingi muno ya mithomere tondu murutani akoragwo ethondekete wira wake wa ciumia ciothe cia tamu na koguo itiramaanisha ati tondu ni kuongerwo kiumia kimwe kia rutha ni gucoka kuongerwo kiumia kingi hindi ya rutha rwa August. No, it means ni gukahingirwo haria kwagirwo kuhingirwo. Koguo ni gucaria mathaa murutani ukorwo agietha niguo ahote gukava wira wa kiumia kimwe na ti undu munini. Ukirora wira uria ukoragwo thukuru na program ya second term ikoragwo ndito na inyitanite muno no twina mwihoko arutani ni mekuruta wira ucio
nĩ tondũ nĩ maũrutaga na nĩ moĩ ũrĩa maũrutaga kũgucia mathaa na kuongerera mathaa. Nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩngĩ ya tamu ĩno ya kerĩ yahota kũhutio nĩ ũndũ wa gũcererwo gũcoka cukuru? Programu nyingĩ nĩ igũcenjia tondũ angĩkorwo nĩ mũrabangĩte wiki 1 kũrĩ ũndũ mũgwĩka, then it means wĩra wa wiki 1 ũratwarwo wiki 2 na rĩngĩ wahota kũdistributwo wiki icio ingĩ ciothe, meaning the whole term ĩgũkorwo ĩkĩruta tũmaũndũ tũtaragĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrutwo, twagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo handũ hangĩ. Koguo program ciothe no ikũhutio. Na hihi inyuĩ nĩ mũrakoretwo mũkĩamũkĩra mateta kuma kũrĩ arutani makĩonania kwaga kũiganĩra kwao na cukuru gũcokwo o rĩrĩ kũrĩ na mĩtino ĩrathiĩ na mbere kũhanĩka? Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ona to arutani nginya aciari nĩ marakoretwo makĩũria thukuru no igũcokwo na rĩera rĩhana ũũ, na koguo ĩrarĩ concern ya all stakeholders, na koguo nĩkĩo uge ũyũ wa waziri ũroyo na njĩra njega, ona angĩkorwo no mũcerere nĩ tũracokera kuo ũrakĩrĩ mũcerere, no uge ũcio nĩ mwega mũno. Ona angĩkorwo gũkĩrĩ andũ matuĩkire makĩhutio, na nĩma nĩ ngwĩtĩkania na arĩa maroiga arĩa angĩkorwo nĩ boarding schools ciana ta iria irauma coast already, arĩa maumĩte kũraihu already marĩ mathukuru. Kwĩra mwana ũcio acoke rĩngĩ rĩu amũtonyia ũgwati-inĩ rita rĩngĩ rĩa kerĩ. Koguo ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ maikario kũu thukuru, na nĩ ũrakĩmenya na gũikario thukuru what it also means nĩ kuga kũrĩ o mũrutani ũgũkorwo arĩ na ciana icio, tondũ itingĩgĩtirwo cimani, no nginya gũkorwo kwĩna arutani megũkorwo kũndũ kũu. Koguo nĩ tũkũhutio na njĩra ĩngĩ, nĩ tondũ ona arĩa angĩ magĩikara mũciĩ ti othe tũgũkorwo twĩ mĩciĩ, nĩ tondũ arĩa makĩrĩ boarding school. Number 2, mũthenya wa ũmũthĩ ona ndĩ gũkũ no ngũhũragĩrwo thimũ nĩ hens, tondũ twambaga kwĩũga mbere. Koguo angĩkorwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ hingũragwo thukuru, arĩa marugaga already irio ciuma riko, rĩu kĩũria kiuma nĩ tũtwara kũ? Koguo already that's another now challenge, tondũ no nginya methe kũrĩa megũtwara irio icio. Of course irio nduga itikĩaga mũrĩi ona angĩkorwo ti arĩa intended kũrĩa no ikũrĩo na ithuĩ to save situation. Thengio mũno, na tũtanakĩramũkĩra ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimũ, nĩ thengio mũno nĩ tũrona ndũmĩrĩri iria mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra, na ngĩthoma ĩmwe kuma mũndũ ũretwo Kĩarie, arauga aratwĩrorera kuma mwena wa Maraigucu na gũkũ nĩ Naivasha, arauga itura rĩao rĩtagwo Kanjogo na kũu ti kũru mũno, no mwena wa rũgongo nĩkuo kũhutĩtio na njĩra nene, na arauga arutwo a cukuru wa mũthingi wa Kanjogo nĩ mekũrokete cukuru no merwo mahũndũke mũciĩ. Nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra kuma kũrĩ we mwĩroreri, no tũtũmĩre kũgerera namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288, Facebook yakwa Gathoni wa Njihia Inooro TV, na ya Kuria Gĩcimũ kana Gĩcimũ Joseph. Tũthiĩ kũrĩ we nĩ egũtwĩra kana nĩ ndamiuga ũrĩa kwagĩrĩire. No tũthiĩte wega mũno makĩria Gathoni Gĩcimũ Joseph nĩo nginya kũrĩa kwa X nĩgetha makorwo makĩaranĩria na ithuĩ, na nĩ ngatho tondũ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria kuma kũndũ gũtiganĩte. Budrero saidi ya Kanyangi kuna watu wawili wamepelekwa na maji kwa bridge ya Kamumu kũrĩa mwena wa Embu County. Kanyangi kwĩna andũ erĩ matwarwo nĩ maĩ thutha wa ndaraca ya Kamumu gũkũ ikorwo igĩgĩtuĩka, na thengio Gatonye ona yoratwĩra nĩ ũrorera wega mũno makĩria. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra icio wakorwo gĩtarĩrio nĩ Gathoni, no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ndũmĩrĩri cianyu o ũrĩa mũragĩtũtũmĩra. Tũcoke mwena ũyũ ũngĩ tumana wa Njema oro ũndũ ũmwe na bwana wa Njohi wa Njema kũrĩa kwanyu. Nĩ tũĩ muoyo nĩ wa bata na ciana angĩkorwo nĩ cigũthiĩ gũkorwo gwati kaba cikarĩte mũciĩ kũrĩa kwanyu, nĩ rĩngĩ nĩ cukuru cigana cihutĩtio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu? No wega mũno Gĩcimũ, njuge hĩndĩ ĩrĩa mũciari aratwara mwana cukuru, kĩndũ kĩa mbere mũciari aroraga nĩ safety ya mwana, ũgitĩri wa mwana thĩinĩ wa cukuru, akamba gũcũthĩrĩria ũgitĩri wake wa mwana ũhana atĩa.
na gwe cukuru ci affectetwo na kindu kia mbere cia hota gukorwo ti mai ma affectete thiini wa cukuru kwe maundu maingi mathiaga na mbere tondu wahota gukora thiini cioro ni ciramomokire ciothe thiini wa cukuru na maundu maingi magakorwo ni maharaganite thiini wa cukuru ukaiga ciana riu cio ona ciacoka cukuru kana boarding ciguthie ku koguo ona cukuru iria cina miyoro kwina cukuru ni uraigwa kwina landslide iria ci affected macukuru maitu na undu uria tungienda kuga tondu cukuru nyingi ni affected na riu wira ucio wothe no turore twalia thirikari tondu rimwe ni mauga ni meguteithia wira ucio wothe ugatigirwo muciari tondu muciari nake ni enda mwana wake akoo thiini wa cukuru na riu tondu tutingiiga ciana citu thiini wa micii mbura yacoka thi ciana ciothe ni tuguciatwara cukuru no thiini wa safety ito ya maundu maria megukorwo mathukitio ni mbura ni ithu aciari tukumoya kana thirikari ni ugagututeithia ona he mundu uranjuragia atiriri thukuru ici no cio andu marorera micii yao ya rahamai mucoke mumaingate niguo ciana ciuke thukuru meguikara ku gohoka shukuru juga shukuru ciagirwo ni gukorwo cia ciana na thirikari kwi andu aingi ma affected na me thiini wa mashukuru thiini wa bururi witu wa Kenya aingi ni makoretwo matwaritwo mashukuru tondu hinda the disaster yekeka bururi ni ngwihoka undu ucio ni mashukuru ni mo makoragwo mekiuriro na riu tukiuga taru ngicuthiriria report ira ekurutitwo mo shukuru makiria igana ria 80 ciothe ni affected thiini wa bururi wa Kenya na nyingi ni camp ya andu aria ma affected ni disaster no riu tungiamba kuga thirikari ni amberore haria andu acio mangiamba gutwarwo tondu hindi ria urahe ciana imwe githomo iria ingi ndurahe tondu hindi wauga cukuru ciothe ni ikuhingurwo imwe itikuhingurwo ciana imwe icererwo mieri ona mweri koguo ni twagirwo kurora atiriri uniformity ya macukuru maitu na tuone mwana wothe tugigucoka cukuru ona kuria kuheanetwo camp ciana ciothe ni ciakorwo ci cukuru mahinda-ini macio okay no tuguthie na mbere na ndiramukira ndumiriri haha kuma kuria mwena wa Naivasha na ni thutha wa Ademu kuma kuria Kijabe gugikorwo igitua utuko wa gukia umuthi makiria ma andu 42 nio makuite na nio marutitwo kumana na Ademu ino ngari makiria ma ithano cire o thiini wa Ndoro na kuria thibitari-ini wa Mai Mahiu makiria ma andu 100 no marathie na mbere na guthaiterwo Naivasha Hospital orodo mwena kure mwena wa Mai Mahiu ni muyuro na ni ndeto ya kiha bwana wa Njohi kirene muno makiria uririkane Naivasha kwana korwo na maundu magitiganite makiria ma andu 42 nio makoretwo magikirutwo kuma kure mwena wa Naivasha thutha wa Ademu Kijabe gukorwo igitua wa Njohi netuge Breno thiko ici mugwanja ni ukugete point njega muno Breno ngithie na mbere na kiumia giki kingi giukite aciari moe ciana ciao cikaingira mande ngithie na mbere gwa kahinda twicirie ngithie na mbere gwa kahinda gubatie gwikwo atia no tuone mbica tere twari nayo hingo ya covid thegi muno na kiu ni kiuria kega no njitikiri nyambe ngwete ka undu ngwite kuma hari mwandiki wa NAT kuria Kirinyaga hari undu agweta ati aciari arutani ingi ni mekwiharirie especially principals no ndo akira ciana cikuria na njuke ginya thukuru cia andu kiumbe ona nogo magwikite ingi ni maragurite indo na kadhalika no njuke ati oguo aruta werekero ati itigatuke cia kurira kwina micii ya ciana iria cingitaithio na ningiona matura inireleke cia mbeca na icio cihe na matire na irio undu ungi wa keri hari ciana iria cia kinya kana ikinyete mathukuru tariu ndaigwa ciana ikinyire kuria Mai Mahiu na ciero cokani mucii no nyende gukosoa arutani na njira imwe tondu ciana icio ni ikinyire makubati kuoya kanya kau gwika kindu gitagwo sensitization mabe mamere ni kigi atuma ciana citigoke thukuru tondu riri ni ciukire na gutirakiura rucini na mirona macoka na muciri ni tukamwita riria ni tukumurira mugoka no mwathie mugerie handu hena mai mutigathie na guthakira mai ni tondu ciana ni twerwo ni mwandiki wa NAT kuria Kirinyaga ni cirete muno horo wa mai riu twacoka tuoko horo wa ihinda rito tiwi hingo ya covid andu mahingire moy twahinga wiki imwe wiki ya keri wiki ya gatatu ugikinya mwaka na hingo thirikari ikianjiririo ndu wetagwo online undu wa guthoma mitandaoni na no tuge ati tondu thirikari especially horo wa CBC ne thiete kiuga horo wa ICT ekirirwo
no tuge mathomo maria twathomire kana githomo kiria twathomire ta bururi hingo yo ni tufati gugithii na mbere gugikira tondu ciana citu itikufatie ku waste ona muthenya ona umwe tugiathi mitandaoni tukuririkana thirikari ya Uhuru igiuka ni moigite ati ni mekwanjia uhoro wa kugurira ciana tablets na indo ta icio guo no tutikwenda gukoswa thirikari yo iriku uri handiruga ni atiriri ni githomo kiriku ta bururi twathomire hingo ya covid kana tugukorwo turi andu mariugaga undu wahituka no wahituka ni twi mabururi maria mangi bwana Gicimu mana makoragwa na sino magakorwo na huho ta ici na maundu maingi ni makome na mitaratara yao ciana gutiri hingo itiaga wakati no riu no nyambe kuga atiriri especially tuition na cia primary iria cie micii hatire kindu na kimwe cibati gukorwo cigite tondu mwarimu thiini wa CBC arero ni muciari koguo muciari wewe kuria mucii kidoto na ne design kana hikira ciana irabati guthoma no maundu mothe maria mwana areka umenyage maundu macio ni magirire tondu CBC ni uhoro wa mawiko na maundu maria magirire gukorwo maicaini na ciria cigukinyete mathukuru tuwe uguo mwandiki wa Nati oiga arutani matinero matikahingure thukuru ni ciana koguo arutani mathie moerere no maikare in duties tondu thukuru hi hari gukinyete ciana igana hari imwe irahingurite ona makiria hatikage undu no muciana cingite na gutiga gutuika ati aria me muci ni marorirwo na aria me thukuru ni marangeini no maheo wira extra uria mangithie na mbere gwika na tugi atiriri bururi ni witu ciana ici ni citu arutani nao makorwo na ngoro ya gukorwo atiriri ni kwirutira matika kuga atiriri kaini ari nie direka ati hena thina mwe guga na arutani marore wega higotono hakorwo hena danger ya kugwa kwa mitugo hari arutwo aria me thukuru ni tondu maria nini ri ajithikaria hanini wa jama ni tugucoka Wanjohi ni tugucoka hariwe na pole ni undu wa gukurenga twambe tuthie mwe kwa mwe ni undu wa undu uria utukorire kiroko kia umuthe kuma kuria mwena wa Naivasha kuma Mai Mahiu guthie uguo na Angige Drero thimo-ine kuma kuria mwena wa Mai Mahiu thibitari wa Mai Mahiu thibitari citiganite Naivasha ciena makiria ma andu igana rimwe thutha wa demu gukiuneka ugitua kuria mwena wa Kijabe. Angige agikorwo nurajigwa hihi maundu makinyite hakwa ndagika eno ni twamaka muno tondu andu makiria ma 40 niyo miri yao yonekanite. Angige agikorwo ni urajigwa kuma ku mwena wa Mai Mahiu rondo mwena Naivasha tumenyithie haria ndeto eno ikinyite igimaine na ikuo iria cionekanite. Nwe turagiethana nake tugukorwo tukithana nake nigetha tumenyithie bica uria ikihana ni muthenya utakiri mwega kurumirira mbura ya mu nikwere rathie na mbere tuthie na mbere bwana Wanjohi kuma hari ugukinyitie riu thaici uguo tungikiuga ati mbura eno ni guthie na mbere na kura mwaka ucio muhituku noguo tu turakorirwo twarikia tamu uria ciratindikagiririo ciana cigeka atia mwaka niguo maraugite riu tamu ni ciacokereria wega o uria cithiaga egethi uguo affect ginya riu ginyagia tamu ino ya keri na ya gatatu ni thegi muno bwana Gicimu na nyambe nduge horo ci wa Naivasha ni wajiguithia uru muno tondu hari o ciana cikuire andu na kinaki na tuge nikio ngogwetete haria kiambiriria itua riri circular neutral ni minister utuko human a lot of consultation gucira ni mekuonete maundu macio mothe na ni undu wogu andu aria othe ando mahuruka mwena wa Mai Mahiu turamendethiria pole na magena kwiyumiriria tondu tugaga maundu mamwe mahappen gutiru tungioria Ngai ni tugicoka horo toguoria uhoro tondu tutiui uge extend ginyaha ni ati atungika nigetha ciana citu citikorerwo no njuge ati tuthie na kindu getagwo online na online ciana iria itari na machini muciita computer aciarira meno hotino mahothere thimu na aria matari na thimu no tuthie thiini wa broadcasting station by the way no jurie Ministry of Education dikahothere KBC tu no yuke arie na andu ta RMS tondu RMS ndero mwina radio stations 14 bururi-ini niguo koguo ri ciana iria ciothe ciri matura-ini
mai ni fati gukorwo rugukerwo tariu Jorie mwandiki wa Nati atohe arutani maiganona makero moke kwa Inoro umuthi ciana cia grade 4 cirathomithio horo wa social studies cigagithoma naki na riu haha uyu ni undu very serious tondu kiuria kiu woria no kio twageretie kuyuria kugwikika atia hingo ya covid na riu githii ikenina mwaka tondu twina term 2 twina term 3 no juge twajie gwetha remedial measures orally you are tene tugucoka kuri we wa Jemano reke twambe tuthie kwi an Ngigi kuma kure mwena wa mai mahioro undu mwena Naivasha an angikorwo ni urajigwa kwa ndagika eno tumenyithie maundu haria makinyete na hihi ndiraigwa makiria ma andu 42 nio marikitie gwikirwo mukonde gukorwo makuite arangi muno gicimo angikorwo ni uranyamukira wega ndereti njega mwakorwo nayo hau na mutaramu witu gumenyithia ni acio kuongerera ndereti-ini yo ni ati ciana 17 nicio ikiritwo mukonde gukorwo igikuite kumana na mutino uyu wa utuku wa gukia umuthi mwena wa mai mahiu na to ciana icio 17 tu ni turerwo ni OCPD wa guku niwe Steven Kirui ni twagikorwo twaraniria nake ndagika cigana na hituku na akinjira gukinyiria riu muigana wa andu aria makuite uthiite ugakinya 42 na gatagati ka andu acio 42 17 ni ciana kana ni ciana nini na kwa ihinda riri ni ndakorwo ndagithie thibitari wa mai mahiu kuria mihango ya kurigita aria marakihonokire mutino uyu iragithie na mbere na thina uria munene ingiuga twarikia kwaraniria nao ni ati thina uria munene ugomeire thibitari uyu ni gukorwo ari na mugomo wa marigitari na oho thicima ni igugikoretwo ciora kwoguo arwaru matiguhota kwamukira motungata na njira igwetereire kuri mundu kurehagwo na thina wa kuhihia thina wa mai githuri ringi ni arabatara macini cia kumuiga riera-ini kana kumuiga na riera na tugakora macini icio itikurutaga wira kumana na wagi wa thicima no kambuni ya thicima mweno ni agikorwo ikimurika thina ucio na yakirikia gucokia thicima na ni twagikorwo twaraniria na amwe aria marahonokire gikuũ ciarera kana aria mahonokire gikuũ ciarera utuku wa gukia umuthi na magitutariria ati kiria kimarehete thibitari uyu wa Naivasha wa mai mahiu ni ati maumana nguraro cia mbaru nguraro cia mugongo nguraro cia maguru ni undu wa kuria megukigeragia kura kana kugeria kwihonokia na hari muthuri twagikorwo twaria nake ndagika cigana na ni twakorwo twamurekereria niguo akarigitwo na atwira we arateithirio ni Ngai tondu ni arahotire kuhonokia family yake yothe mutumia na ciana ciake igiri na muru wa ariu anyina eri aria marokite muthenya wa ira marokite kumucerera na ni mbica ina kieha muno guku thibitari wa mai mahiu kuria andu momokete na njira nene guka gugietha endwa ao kuria andu matari mararikia kumenya endwa ao makiriku na no maragithie na mbere na gwethanwo nao na kwa mwena uria ungi mwena uria wa tauni ni tugugitigireiria ati mihango ya kuhonokia kana guthi na mbere na gwetha miri makiria ni irathie na mbere igithingatwo ati miri mingi kana miri iria tari ironekana kwa ihinda riri no igikorwo ithiketwo tiri-ini kana ndoro-ini tondu ni turamenyithio kana ni turona kumana na mbica iria turona ni ati kiguũ kirokire kina ndoro nyingi muno na kirahana gatari ucuru na kiguũ kiu nikio giukire na giakua andu na kiamahopaniria na kiamakunika na mbica yake hani ati henderia mihango ya uhonokania guthiaga na mbere rucini kana haria nyuma rucini ni gukionete hari handu ngionire kundu ngari guthiketwo na ni tugukionagio andu ni marahota kumenya ati haha hena mundu kana hena mwiri uthiketwo kuu na ungiakamenya ati haha hena mundu na hena mundu uthiketwo kuu ungi ningĩ ugakora rĩngĩ mũndũ athikĩtwo no magũrũ maroneka kana moko kana kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ na magakĩmenya harĩ mũndũ ũthikĩtwo kuo na nĩ ũhoro wa kĩeha na nĩ itu rĩa kĩeha rĩgũmĩire itũra rĩrĩ rĩa mai mahiũ no kwa ihinda rĩrĩ maabitha a borithi na maobitha kuma rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ marathiĩ na mbere na gũteithania na aikari a gũkũ tondũ ĩyo nĩ mĩhang'o ĩtangĩhota gũithĩranio nĩ honge icio cierĩ matangĩnyitanĩra na aikari a gũkũ na hau kabere nĩ tũgũgĩkoretwo twaranĩria na atongoria na makiuga thĩna ũrĩa mũnene gũkũ nĩ matũmĩrwo marigitari kuma thibitarĩ iria ikuhĩrĩirie cia thirikari nĩguo mahote gũteithania na harĩ mĩhang'o ĩno ya ũhonokania na makiuga nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka o ũrĩa mangĩhota
nitũkwarĩtie na mũmbunge wa Naivasha niwe Jane Kĩhara, nitũkwarĩtie na minister kana CEC wa mĩgũnda na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na niwe Kĩhagi, na nitũkwarĩtie oho na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ kũhonokania kana disaster management thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na rĩu nĩrĩo ihoya rĩao atĩ korwo marĩgĩtarĩ kana arĩa mena ũhoti kana arĩa mathomeire ũhoro wĩgiĩ kũhonokania no mekinyie gĩikaro gĩkĩ kana mũciĩ wa Maĩ Mahiũ no mateithĩrĩrie mũno gũtangĩkĩra andũ arĩa hihi makĩhutĩtio. Thank you Anna. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria ciana 17 harĩ andũ 42 arĩa makuĩte Bwana wa Jema. Ndeto ĩyo wĩta mũciari nĩ ndeto ya kĩeha na ndĩraiga ũguo tondũ gwitũ mũciĩ nĩ Kijabi, nĩ ndĩramenya ũrĩa ũhoro ũcio othe wĩkĩkire ona aciari akwa maikaraga Maĩ Mahiũ na njuge nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ andũ makomete magoka makeherio family ng'ima nĩ maĩ na rĩu nĩo maronganio mĩĩrĩ yao na ũndũ ũrĩa tũkwenda tũcũthĩrĩrie nĩ thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya. Thaa ici ndagĩtarĩ citũ nĩ igomete na kwĩna mũiyũro wa maĩ na nĩ disaster. No igua thibitarĩ ĩyo nĩ thibitarĩ private na nĩ ũraigua andũ arĩa me hau metereire gũthondekwo na nĩtũkwenda tũcũthĩrĩrie wĩra ũcio wa ũrigitani na ũhoro wa ndagĩtarĩ gũkorwo matarĩ thibitarĩ-inĩ. Thibitarĩ ciothe cia public igakorwo gũtirarutwo wĩra. Niĩ no nyende kana president aikare thĩ acũthĩrĩrie ũndũ ũyũ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cigũcoka cukuru na thibitarĩ nĩ ikoretwo cigomete nĩwona na mandagĩtarĩ matirĩ kuo no igua nginya mũciari nĩ araigua ndarĩ safe na ũndũ ũngĩ ngwenda njuge ũhoro wa health. Ciana citũ cirarĩ nginya na cover thĩinĩ wa secondary school iretagwo Eduafia na nĩ irateithagia ciana mũno na insurance ĩyo nĩ yathirire na aciari ũkona mwana wothe nĩ arakoragwo akĩbenefit nĩ ũndũ wa insurance ĩyo na rĩu gũtirĩ insurance ta ĩyo na rĩngĩ ĩragwo nĩ mĩkora ĩrĩa yaire NHIF nao magĩtũma nginya tukirisk nginya mĩtũrĩre ya ciana citũ. Koguo ũndũ ũcio wa Maĩ Mahiũ nĩ ũndũ ũrahutia ngoro citũ mũno na tũkona nyũmba na family ciothe cikĩhutio nĩ kĩguũ na igathira na nĩ ngwĩhoka thirikari itũ nĩ gwĩka ũndũ nginya ũndũ ũkoniĩ health itũ na horo wa mandagĩtarĩ gũcoka wĩra. Wanjohi ciana 17 kuma kũrĩa Naivasha nĩ arutwo a mathukuru matiganĩte. Ndeto ĩno kuma gĩtĩkĩrĩa wĩikarĩire ũramĩona atĩa? Ucio nĩ horo wa njiguithia ũru mũno no ngwĩkĩra hinya tondũ ciana 17 na nĩ ũraigua kũrĩ ona mĩhang'o ya gwetha angĩ koguo kwahota gũkorwo na andũ aingĩ mũno makĩria magĩthiĩte. Mbere no njoe kanya gaka Bwana Gĩchimũ nyambe njĩre Kenyans othe mahũthĩre ũrĩa monaga nyũmba cia mohoro cigĩka ũhoro wa andũ kũhũra mbica cases ineta icio kana sites ineta icio magacishare in the social media matige biũ tondũ nĩ iko affect andũ aingĩ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Ũngĩrora ta rĩu no korwo nĩ ta reporter witũ wanyũra wĩ Maĩ Mahiũ nio nake nĩ njoe na ihinda iritũ na ndarahũra mbica icio kuonia andũ no nĩ arera andũ ũrĩa kũhana ũguo nĩguo kwagĩrĩire tondũ aingĩ ta rĩu itakuma nja ya ũhoro mũno ndĩronire rori rĩragwĩre na haha Machakos harĩa andũ acio mambire kũhambĩra rori ona harĩa andũ mameraga rest in peace magathiĩ ũguo monetio nginya andũ acio magĩkua gĩkuũ kĩa mũndũ ti ũhoro wa gũkenerera na nĩ ũndũ ũguo tafadhali Kenyans o harĩa mũrĩ ũhoro wa kũhũra mbica harĩa hena disaster mũgacoka mũgacishare kũu nĩ ta gũkũngũĩra gĩkuũ na ti wega. Rĩu rĩrĩa twa lose ciana 10 na kĩ 17 harĩ mĩĩrĩ no 42 ciana 17 ũcio nĩ ũndũ wĩna ruo mũno na nyite Bwana wa Jema ũrĩa agweta twĩre mandagĩtarĩ maririkane niĩ ndĩ mwarimũ nini ndamathomithirie o ta ciana icio na nĩ ũndũ wa tha cia ciana ona angĩkorwo matigwithanĩirio ũhoro wa mĩcara hingo nĩ yakinya ya kuga atĩ kaba muoyo gũkĩra mbeca nake maũndũ maya mangĩ mothe mambe maige thĩ kĩrĩa metĩkĩranĩirio nakĩo nĩ thirikari moe metĩkĩre tu mambe macoke then aciari tũkorwo tũkĩmenyerera ciana citũ hingo ĩno
tondu hari ona ingi ciana citaripotetwo ukaigua tondu ciana ni cithire handu hena mai no ciendete gutubira muno no cirathi cikigwaga na mauta macio na riu hari kiurio kuriti hari akabere uhoro wa thukuru cia andu kiumbe ile cietagwo upbet ile cie matura-ini mana matai no hoti muingi thini wa muci wa Nairobi wiki twina thukuru ta icio 3,200 na nicio ikuite ciana 70 harĩ 100 cia ciana iria ithiaga mathukuru ma Nairobi cia primary he thukuru icio ni turona hatiagite thukuru makiria 120 iria cie lower ground cikarahirwo ni mai na maundu mangi toria muthuri akugwetete riu ngoria undu umwe ene thukuru icio kanya gaka twaheo ka wiki ino tukorwo tukimenya ciana icio nikenda gwa guthomera tuthie na mbere na kuhariria na angikorwo thukuru ya mundu ni thuku makiria itikira tukunyitana na thukuru ya hakuhi muone kana ciana icio no cithie cithomere ku no atwebe twige horo wa biashara kando turore horo wa ciana citu undu uri ungi ni kiuria ni undu gwenda ku an appeal to the government hari thirikari itu heno horo wa thukuru waitagwo capitation na capitation tugicoka ni tukwariria point tafadhali ndero tobe tuikirio ro hanini tobe tuthukume tuthie kuria marigiti ndugathie kuraihu mwerori wa Inoro TV tugicoka tukuba gucoka mwena uria ungi wa Gathoni no ngicoka mwena uria ungi ni wakeigua ona kigina kia mathukuru nitugukorwo tukihutia ndeto icio na ugithie na mbere na gutwandikira kuhitukira namba citu ciothe horo undu mwe na nenda-ini citu ni muthenya wa kieha makiria ma andu 42 ciana 17 gukua kuria mwena wa mai mahiu Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa ushinde. Kinyaneria kiroto gyaku gya guikara na kuruta wira nja wa bururi ta caregiver, certified nurse assistant, barrister na mixologist thukuru-ini ukinyaneirie kiro wa Milestone Institute of Professional Studies. Ici ne kothi kinyaneirie international standards ukuhotithia kuona wira. Me intake no irathie na mbere tuthomithanagia full time, part time na online. Tucerere Thika Tree Building, Nairobi ni Agro House first floor, Naikuru ni Highway Towers 8th floor, Eldoret ni Saito Center, Mombasa ni Juma Center Digo Road na Kisumu ni Jubilee Insurance House 2nd floor. Uhoro makiria hura thimo 0722-972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Is your school bag ready? It's the Naivas Kikapu Kibonge Super Safari. With the widest choice, the biggest deals, the highest loyalty points ever at your Naivas Kiloko. A hard right for the books at the back. Ni njia ya kikweli kurudi shuleni. Naivas Kikapu Kibonge Super Safari. Back to school stay. Walisema twendi bale. Naivas saves you money. Lete sembereria. Ai. Liyale undiraria njanjoro ndani. Dona nyuma murebu. Yeni. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited.
Imara Lines kabuli ehotanire ya wedia wangodo. Leo marakurehera Shiners Gardens Matu Phase 2. Dakika 10 Matu Town bypass ya Kivandini Masinga. Kilomita 2 umete tamak. 50 by 100 ne 220,000 cash. No kelihada installment 250,000 deposit ne 50,000 balance onekina 6 months. Project na well-faced na gated community. Kuwagereru na immediate development. Tuhorere zibo 0717 444 333. Imara Lands, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Towns Technical Training Institute ne college idhobithagia hands-on skill harikothi cia mokota hotel and catering ugatwika jorua wa kuruta wira 4-star and 5-star hotels automotive engineering twaguthomithia na ngari cia mithemba yothe na ni undu thirikari no irathie na mbere gwaka nyumba na ithue turaruta aruti a wira a electrical and plumbing. Niodo wa ogiteri bogasheru okogererwo kothia CCTV camera installation. We are the kithia omothe in our Facebook page. Kana otosherere Kiambu Petans Plaza. Intake no irathie na mbere. Horathibo 0707 490 390. Mimi kwa majina naitwa Esther Kabunda Majimbo. Naishi Matanomane, kijiji cha Sabasaba. Niko na issue ya binti zangu wawili waliomaliza darasa la 8 na hawajaenda shule. Naitwa Eunice Mapenzi Majimbo. Nilimalizia Madamane Primary. Nikapata marks 329. Nikaitwa Ganze Girls. Na sijaenda shule kwa sababu mamangu hana uwezo. Nimejaza mafomu ya basari, nikajaa ile scholarship nikajaza, lakini sikufanikiwa kupata. Kusaidia watoto wengine kama mimi, tuma SMS neno elimu kwa nambari 29888. Tuwa mukira rigi mitambo-ini mwiroreri ni tafarira ya uge waku kuria turathie na mbere na kwaririria maundu matiganite megie maundu maria marokire gutunga bururi ma mitino ya muiyuro odumwe na ndumiriri ya guterio kwa ihinda ria kuhingura cukuru guku bururi-ini ni undu wa mbura nene iria irathie na mbere na kura. Na bwana Patrick ni tuona kuria Naivasha gukinyeria riu turero gatagate ka andu aria makuite ciana 17 ni ikwete. Hihi henderia ciana ta ici citarenge ciumete cukuru, tuge hena ciana 5 kuma cukuru muna, henderia arutani magacokereria na arutwo magacokereria, itemi ria arutani hari kwariria ciana iria cigoka cikore kana karia turaikaranagia nako ni karakuire ni ririko? Thank you. Thiini wa mathukuru tukoragwo na department ya guidance and counseling na ni mome ukona wira muritu muno wa kurehe ciana iria ingi into terms na situation yurehana na ni mwihoko wakwa ati uguo ni gutukamba gwika undu wa mbere gukinya mathukuru ona mwana angitigo ni muciari ni twamba gwikara thina mwana ucio ona tugakimwariria niguo undu ucio twike wa gwitikirika na hote guthie na mbere na tungikiona mwana ndaragithie na njirere yagirire, we also do some referrals tukamutwara gikiro kingi ya kuhota kwaririo niguo meciria make mahote gukindira na koguo cino ndo mokoro gikwo to ni turamenya ndo wa mbere, if you are not affected, if you are not infected, you are affected. Tondu natigare matigo ne aciari yao kana ciana ciao turona andu maitura na koguo itura-ini riu ankora hari na muthuri wathie kana mutumia kana mwana, ciana cia area yo ona cio ni affected na koguo uguo niguo ndo wa mbere tukamba gwika twakinya mathukuru twambe twaranirio na ithu enyewe ona ciana icio nacio ciaririo undu ucio twike wa gwitikirika. Hihi arutani ne makoragwo maingiranite na ciana o ate hindi ria tariu
murutani agakora kirathi giake hekana kamwe gatari ho undu ucio ni ukukorwo muhutiti gwire undu wa mbere gathoni na aciari na meguthikiria ni mekuigua arutani makorwo manyitanite na ciana rimwona makiria ya aciari enyewe na magatuma ndugu nene ate mwana waku can confide in me to maundu atangikwira na koguo hindi ira mathukuru taru marari holiday mahingura maundu ara mothe marekekaga mecii icio nicio ndetuirio mwarimu gakorwo keho ni ciana particularly ciana ici nini they are very good kaundu gekirwo koru akorwo ni maingatitwo ni ithe you know niguo umucokie ringi maundu mothe tukorwo tukirwo ni ciana na koguo ni tukorwo tukimenya ona mwana umite mucii hana atia ona ria tutaramenya muciari wake no ithe no nyina wake no tukorwo tukimenya ora guikarite na koguo nundu wa kuingirana kou ni mahotaga gukorwo magitwihoka muno maundu-ini mago na hihi arutani acio aria megukorwo na murigo muritu wa mbere wa kwariria ciana o ni megukorwo na kanya kau ga kwiturura ona mo ni makorwo affected ngoretwo ndi mwarimu munene wa thukuru miaka hitukite 27 na kaingi ndanakorwo nani na arutani acio murutani aroka akiriraga obisi gwaku tiondo ate ni akwiriritwo no ni tondu mwana wa kirathi giake ni affected ni kaundu kana koguo nake no arenda kindu twitaga psychosocial support yona egikagwo ni obisi na kungikinya handu hangi we also do some referrals koguo na mune mahutagio ni kaundu kau na nimendagwo na mukwaraniria ona kwaririo yes thegio muno na ni turathio na mbere tukioyaga mawoni maku mwiroreri ona makiria mawoni ma aciari aria mahutirio muthenya wa umuthi ni undu wa gucenjio kwa muthenya wa kuhingura cukuru kwa ihinda riri tuguthie nginyagia county-ini ya Nyeri tunyitanire na Theuri wa Mbogo kuria nake araniirie na aciari thengio muno gathoni wa Njihia na Gicimu ni na guku ni thiteji ya Nairobi thiini wa tauni ya Nyeri na guku arutwo ni makoroketa uria twakirwo ni aciari o hamwe na matereba a ngari cia ukui wa muingi thiini wa thiteji no ya Kianda kana thitejire kwinta ya Kianda guku thiini wa tauni ya Nyeri na twakiaria na aciari makiuga ati kuma na murugamo uria ukorirwo kirutwo ni thirikari aingi matina korwo mamenya ohoro wigie murugamo wa thirikari wa kuga ati mathomo ni marugami kana thukuru itikuhingurwo muthi nginyagia mwambiririo wa kiumia ketuku na no Nyeri tukorwo tukigua woni wa aciari aria twakorwo twaniriria hau tukoraniria nao hau kabere magitwire hihi woni wao ni uriku wigie ikinya ria thirikari ria gukorwo ikirugamia mathukuru nginyagia kiumia giukite na ciana cikuihurite gukwo ni imwe ciuma stranded to ni ikurigagwo gugwithia atia na ona mwe ithui turia ciari ntukwiragwo ati ciana ni ciacoka mucii na ndiuma wega thirikari uguo yekire tundu kwaria uma ni mangirarutire circular yo tene ona 2 days in advance kana 3 days koguo ria tucokire gukinya Nyeri town kuma muiga tukinyire Nyeri mathaini ma themwe nikuo tukire twerwo ni aria tukorire matira cukuru ndirahingurwo muthi koguo twamba guikara handu tunginyua cai to tukumite nyumba oro tene na koguo twagicenjia riu meciria tucoke mucii nginya muthenya ucio wirirwo ni magacoka cukuru ikuo ngorire ciana icio kwaria mani iguthinikaga tondu gutiuma ngari imwe na igucokaga maguru no tukiuga ri to ni wendi wa Ngai ri kuona mundu othe muciari wothe ongerekereirie mwana ri onake ni angikire uru tondu wa riri ni turona o muthenya kana hwaine mativi-ini ukona guku bathi ni atwarwo aria angi tukaigua ni atutaru ni matwarwo ati mundu no athondeke maundu tuku tugiukira tukora ciana igiri cukuru maundu macio ni maturakaritie muno taikaria uko gwitu Nyeri na no twire thirikari irorage maundu mangi mbere
nigetha tugakorwo wina mubango. Acio ni aciari amwe aria twakorwo tukoretwo twaranirie nao hau kabere na magitwira thirikari ningirakoretwo ikianirira murugamo wayo wa gukorwo ikirugamia mathomo kana kuingirwo kwa mathukuru muthenya wa umuthi kinyagia kimya giukite na magakiuga ona makorokete na ingi matiuma na kanya gukorwo makihingurira TV ona kana kuhingurira radio nigetha makorwo makimenya ati thukuru itirahingurwo umuthi na ona makoroketie ciana cia thukuru na aingi aria maguthiaga thabari ndaya ne magukorwo maroketisha nacio thukuru na igathie na riu ni gucoka iragicoka micini na kuma guku county ya Nyeri gicokia Mwaro Kurwe studio nie ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri ni twaigua macio ni mawoni ma aciari kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri na riu tuguthikiriria mawoni kuma kuria mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia makiaraniria na mwandiki witu Githui wa Wairimo. Thegio muno Geshimu mwena Gathoni wa Jehia mwena wa studio muranyamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Laikipia mucii tauni-ini ya Nanyuki na maundu megie githomo ni makoretwo makihutia aciari ingi ni tondu kuri na aciari marokire gutwara ciana cia thukuru matoi ati ni kuhingurwo gwa thukuru ni kurakorio gwitirio na ihinda ria kiumia kimwe na ihinda ni ndina executive secretary wa kiama gia Kupet guku kaunti-ini ya Laikipia niwe Robert Miano au korwo agituteithia kurora maundu maya megie githomo. Karibu sana Bwana Miano, no twire hihi ri githomo ni atirio na ihinda ria wiki imwe kana kuhingurwo githomo kuratirio na wiki imwe we mwita anyitite misector-ini ya githomo muno yo horo uyu atia? Ithuĩ ni twakena tondu uhoro wa kutiria kuhingura macukuru ni undu mundu wothe aroi niguo kwagiriire gukorwo gugikwo. Turamenya niki minister arendaga tondu ni ikara muno atarehete matangatho macio ma push kuhingura cukuru next week. Na gutiria kwa githomo guku na gukoretwo andu makiuga githomo kuhingurwo gwa githomo gutirio kwa ihinda ria kiumia kimwe. Hihi urona atia thirikari ireteire ginya ndagika ya mwisho gukorwo igitiria tondu iratiririo tuko? Nima matiririe thaa 7 na ngari iria cirehaga ciana citu kuma Mombatha kuma Githumo already ni meuma ngari-ini. Andu itu ni mekwambitie guka riu ni gucoka mekwanjia gucoka na mucii no twire thirikari maundu maya igathikagiriria tene tondu gutiri mundu ithuĩ turaugaga na tukamera cukuru itingihingurwo umuthi tondu ginya cukuru ingi ni irathambirio ni mai, cukuru ingi ni irathukangirio, mabuku marathukio maragunya mai na turageria kumera matirie no riu kurehe horo cio thaa thita ni haronania hau hena hauma na gathina kanini. Na hau wagweta ha gukorwo mafuku na irathi na indo nyingi cia githomo cigitirio ni cigitira akana cigithukagio ni mbura ri thirikari ni rutite ciringi bilioni 4 cia emergency fund ka guthaitira mogwati ta maya. Hihi ri ni ati urona kana ni cigana ibatire gukorwo igitwaro thini wa sector ya githomo guthaitira mathina maya? Ni no njurie thirikari kuria guothe cukuru cirathukangirio nyoe mbeca iria ta 4 bilioni icio gicunje kia mbeca icio ta bilioni 1 ni ciagire guthii macukuru-ini maitu kuria mabuku marathukangirio magurwo macokio irathi kuria ciraguire kuria darasa cirathukire nundu wa cukuru citu bia icio cithie cigacokie macukuru nigetha githomo gikorwo githii na mbere. Na tukirikia hihi remark ya mugi kana uge waku wa mwisho ni undu wa mahinda ni uriku wigie maundu maya mothe megie gutirio gwa githomo hathara iria ciari mathiite na ginya aria mahutitio micii uge waku ni uriku? Ningi hoya thirikari kwanza na wiki imwe tijiganu wiki imwe guti undu gukorwo uhanikite wiki ino niguo mbura ona igukorwo inene muno ni kuronania mbura ni kuongerereka. Gathoni togo mwakiigua ni ati anyitite mi sector-ini ya githomo kaunti-ini ya Laikipia marakorwo makiuga kiumia kimwe ti kiiganu tukorwo tukiongerera makeria ni amu mbura ino ni guthiaga na magakiuga makiuga tutigakorwo tugitengeria maundu megie githomo tukorwo tukihe mbura ihinda yure niguo arutwo na arutani makorwo magitigirirwo ati ni makorwo makigitirwo hindi ino ya mbura ina muiyuro. Kuma go kaunti-ini ya Laikipia Getwo Githui wa Wairimu gigucokeria Mwaro uyu studio tuthii na mbere na tafarira yotauku. Thengio muno Githui ni tafarira ya uge waku guku kwa Inoro TV na tugiuka kuri Bwana Patrick no igwa aciari uria marauga ati ni itua riega no rirokire riri icerere murita arutanire ni ino ni bica ya uria ministry hihi ino ya githomo murutithanagia nayo wira ati undu wagirirwo gukorwo ukirwo gatene nigetha andu mefange uroka gukorerera andu hinahi. Kwenda kwariria muno ministry no ni kuhana ta
raini yao ya kiwira rimwe ni regucia muno from the policy makers and implementers. Either ndeto kuma thĩ igakinya igũrũ na kuma igũrũ igacoka thĩ rĩngĩ iratake too long. And no wonder ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩria ũhoro wa capitation na nĩ tũgũka hau ũgũtwĩra atĩrĩrĩ kwĩgucia tondũ cukuru ciuma cihingũrwo ũmũthĩ rĩ mbeca ici nĩ ikinyĩte macukuru. Icio nĩ ndeto nditũ tondũ o ũrona maregucia decision making ona kũheana indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheanwo mathukuru no gwĩthiaga iria ciagĩrĩirwo nĩ gũka ũmũthĩ igoka mweri mũku cia mweri ũyũ nĩ tamu njũku. Ũguo nĩguo ũkorwo thĩinĩ wa ministry. Harĩ gwĩcia harĩ na tũmaũndũ tũtokanagia wega, either tũgakorwo we are not proactive, tũgakorwo twĩbangĩte o tene na tũkambĩria mĩbango ĩyo tene, tũkaga gũteng'era njokere rĩngĩ riũa ithũu nĩrĩo tũrateng'era tũkiuga nĩ rũcinĩ. Kwoguo ona capitation it is the same thing. Ndekinyĩte ya tamu ĩno. The same thing. Na kone ĩgũka yũkaga mindi tamu ĩgĩthio. Na yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria mbere ya thukuru ĩkĩ atĩa ĩhingũrwo so that there is procurement ya indo iria ciothe irendeka tamu ĩyo. Na korwo no wari na principles na tone tũgĩkĩaranagĩria na ona aciari na no wega tondũ na gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkĩrĩ na mũciari mathirĩ arĩa mathukuru marĩ namo nĩ manene hivi kwamba ona nĩ kũrĩa tũrũria thirikari ũrĩa camanagĩra mathirĩ ma andũ a kahũa a macani ona mathukuru ĩthiĩ yoe ĩrĩhe na tũgakorwo twĩna kĩeha kĩnene mũno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa tũraiguire PS akiuga atĩ ona capitation nĩ kũnyiheria katĩa tũgakorwo tũkĩũria angĩkorwo rĩrĩ nĩ manyihĩtie budget ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ mathukuru yekagwo na the 22,400 rĩu rĩrĩa mararia ũhoro wa 17,000 where are they going to get the deficit? And to make matters worse, inflation ĩrĩa ĩkuo ongerera mbeca ici cia 22,000 na 15,000 ciambirie kũheanwo rĩ mũgatau ma ciringi 40 ũmũthĩ nĩ 70 mbeca ciao handũ aciongerereke nĩguo ikũrũkia mareka atĩa maraikũrũkia. In fact tũratua principles a mathukuru miracle performance atĩ aheo ciringi ĩmwe a make sure nĩ atuĩka ciringi 3 which is not so. Ũmũthĩ tũgathiĩ mathukuru-inĩ acio so many principles na thukuru irĩ magoti-inĩ maremetwo nĩ kũrĩha. I also happen to be board member wa mathukuru. But I'm telling you, madhukuru they are running in tens of millions in debts cia suppliers. Yet supplier nĩ arauga ndingĩmũhe kĩndũ rĩngĩ mũtandĩhĩte. Rĩu kĩũria nĩ kĩmwe, tũkwamba kũrĩha thirĩ mũkũrũ kana tũkwamba kũprocure indo iria ciana irahũthĩra hĩndĩ ĩno? That is the dilemma twĩnayo. Na most of our heads, our institutions, they are stressed by this issue. The area thirikari ĩngĩingĩrĩra na ĩrore ũndũ ũyũ kiindani kabisa ĩhonokie mathukuru maitũ. Thukuru citũ ciatuĩkĩire nagwe political pronouncements. Rĩu kila mtu aragia ũhoro wa free day secondary education, free day primary education. But from my end, as a professional teacher, I want to tell you, and I want to challenge anybody, urauga atĩ gĩthomo nĩ free, oke atwĩre magĩtuire free na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu mbara ĩkoragwo ya the administration, board of management na aciari. Aciari mathi mĩkutano ya siasa makerwo mbeca nĩ tũrĩheanĩte mathukuru mũtikarĩhe ona kĩ kana kĩ. Mũgĩkinya kwĩ principal na chairman aramwĩra kĩ mathabu twĩke mũgakora kaĩ, but not only mwakĩrirwo nĩ free rĩ, what do you do? Mũkauga gũtirĩ kĩndũ mũngĩruta tondũ meritwo matigeke atĩa
it is the high time we reconsider and be serious on matters pertaining education. Thegio muno na tondu mwena uria ungi Gicimu ena murugamiriri wa aciari hihi ni egutwira hindi iria arutani mauga mbeca itiraigana muciari akoragwo na murigo uhana ate? Nigatho gathonina no tugithiete na mbere wega tabarira ya uge waku na ndomereri nyingi iria muragitwandikira ciege maine na muihoro wa mae muniko wa mae na muno makiria ndomereri cia macaka ya kuri family iria cikihutirio ne muniko wa mae kure mwena wa mae mahiu na Professor Wakili Paul Kifisho arajira ati thirikari ifatie gwika risk analysis ifatie gwika gukoreha mitigating measures na horo wegie thukuru auga thirikari ne ifatie gukorwo ekibanga wega ndikauge kiumia kimwe ne kiiganu tuthie na mbere na twambe turore ndeto eno na njira iria ikiiganite ne toigwa mwena uri ungi gathoni na murugamiriri wa nati akiuga horo wegie thukuru no heani wa kigina twambiririe nawe urugamirire mwena wa aciari kuria kwanyu Kiambu hihi to thaici uguo kwena muneko wa mbura kwena mbura nene rathie na mbere na kura kungikinya ati thukuru ni urabatara mbeca extra niguo make kirathi extra kana rumu extra ni undu wa mbura eno irathie na mbere na kura ri mbeca ici no cioneke? Juge ni thegio ni kwenda go support my colleague ora wanati na juge uhoro wa shukura ni shukuru jabe juke uhoro wa capitation kwe pronunciation nyingi cikagwo ginya ni ministry na makauga ni megukorwo makiheana shukuru na capitation ni twiyugagirwo no ka 22,300 and something iria ciheanagwo ni shukuru o mwaka no thini value sense maundu maria mekikaga taru mwaka one ndenda kuga January magiro ni kuheana 50% ona ciakinyire 25% ndirari ugo tonde chairman wa body thini wa shukuru na de chairman wa ciari na maundu macio mothe thirikari ethie kauga nitugwika nitukurehe mbeca maingi matikikaga tondu ru andu aria matigagirwo na wira munene ni aciari taru ni kwa inflation inene muno ugacoka gucukora mashukuru mena thire munene muno riu muciari kindu kiriekaga wira uria anengeragwo riu tondu muciari no nginyagia mwana wake no nginyagia thome uhoro wa free and compulsory education ucio ni undu utari kuo na ni nyenda kwira aciari uguo nigetha tukanyita haria he haitu twi aciari tondu riu tohota kwiragwo ni politician ni ate githomo gia Kenya ni free na ni compulsory no wathie thini wa shukuru ugakora tiguo gikaga oria aiko ugakora gutiri mafuku ugakora gutiri kindu ki thini wa shukuru kikuo we wita muciena ni urehire mwana ai ugwika atia niguo kwagire ginya ciama cia ciari thini wa shukuru magacuthiriria icio ciria cia ciari au shukuru thini wa Kenya shukuru ciothe cia kwi chairman wa PA wa Parents Association na parents na mundu ucio ni akorwo thini wa body ni ethaga andu ake executive o kirathi ke muciari ro rugamirire makorani atiriri shukuru ino ni itu tugwika atia tariu ni uraigua kwi hathara nene muno yukite na shukuru ni njiko tariu ne nguhuragirwo ona kuri ande cio ni cia sink ni gutile ru cio ciana cingihota gwika atia na shukuru ntukahingura mande na andu acio me thini wa PA na me body andu acio na thirikari na neo marugamagirira minister ginya kuria shukuru da makonsidaga the chairman ya board the chairman wa PA nio mokaga gwiciria maundu nigetha shukuru ihote gukorwo ikirani na andu acio ni nyenda kumacokeria ngatho tondu merutagira mathaa mao magateithia principal na head teacher handu ecirie muno maundu-ini macio akoka na akamuteithiriria koguo ndenda kuga atiriri thirikari ni rutaga wira wayo na riu maundu macio mangi ma political announcement makaga ati gwi githomo gia Bora wa Johi thaici uguo thukuru ciracoka ni ari point njega muno kwina cioro cira sink kana cirarikira na maundu matiganite kwina thukuru nyingi cithukangitio ni mihoro eno ya mai thukuru kweli ni cikoragwo na kigina gia ciana cigicoka mande cigathi kurugama nja kana magathomera kuhi ni thegi muno bwana Gicimu na uturekere ati turatheka ona kwina ugwati tondu maisha no mahaka mathie na mbere no nyambe gwete kaundu no gaka ni gakwa atira trauga githomo ni gia tuhu githomo gituikaga tuhu andu aingi matinginyitora ndauga no nyende mataukirwo atiriri riria turerwo githomo ni gia tuhu na tukerwo
principals matigetie druruge kuma hari aciari parents association magakoro kira amathukuru especially secondary makome na thina muingi muno tondu matigota gwitia kindu no njuge ati hingo ciothe nyumba nini eciraga utuku na mundu waikaraga muti gitina-ini niwe wikira thambo eriaga na riu tondu ciana ici nigo kana ni cigathoma mundu othe wini leadership ya mathukuru reke mage na kanya ga kunanira njungwa mamenye aciari icu tukumera atia ni aikana tungemoria marehe kanyamu kange kanini tondu obviously guo ni guthia na mbere na nigetha mahote ukorwo mena maundu mangi mangika tondu toguo iga waigua ciamani wa aciari mwena wa Kiambu iga nake mwandiki wa Nati kuma mwena wa Kirinyaga mari horo wa mabiu a principals manyitetwo moko guguti undu mangihota gwika no toguo ndagweta ikono mathie maunanire njungwa na aciari wega aciari no mero tondu rucio ni ciraguire na ciana cianyu ni ire ndaguka guthoma na thirikari ni cireirwo ni kurehe mbeca ri rekeni tuthondeke cioro cia ciana citu kiumia kimwe ni kiiganu guthondeka cioro icio ha ni ho tukugwetete atiriri ha statement ino ya CS witu ni hanging hanini na tondu ni murata wako na ni munene witu ndikwenda kumishareji muno no ni njui ni akurehe ndumiriri ingi no na uhoro ugo tuko hihi mundu amona matorotoro na kugurumuka gurumukire kona kiri kiandikitwo mathaa ma thuri kuhoya no nginya hakorwo hau mundu ta ucio no ni njui ni agucoka riu amirumiririe na maundu mangi tondu hingo ciothe circular tayo ni ifuatagwo ni policy ire cikurumirirwo no tucoke tugi atiriri ndaike matu turikiri thank you ohoro cio tuga wa yes ni horo mwe okwedororo na kinyi tondu angikorwo turauga ati tugena 100% transition ndirakwira wega na andu othe manyite ciana nyingi cia bururi witu cireja ya mathukuru they are out of school na riu ciana icio ni cicoka igathi cigacamani igatuika makundi matagiriire na riria mugathe the late Kibaki arehire horo na mbeca cigioka aciari makenyitanira na arutani na tikenyitanira na mathukuru ciana icio ciothe ntwacirehete mathukuru-ini umuthi uyu ri ungithie Nairobi urakora ati ma groups macokora ni macokete na marauma mathukuru maitu okay thank you muno wa Johi na wa Jema na mwena ore ungi tukire na mwena wa Nati na ndrenda twikirie ro hanini mwiroreri wa Inoro TV na ni ati muthenya wa umuthi ni muthenya wa kieha kuria Tana River boti ni iraguire muthenya wa ira makiria ndagika ya guthie riera-ini mandu 23 matikuonekete irari na makiria mandu 50 kiroko kia umuthi kuria mwena wa Naivasha makiria ma andu 42 ni matete mioyo yao 17 ari ciana thutha wa mai gukorwo makihofaniria micii yao utuko wa gukia umuthi twambe tuikirie no tuguthii na mbere tugithomaga ndumiriri ciaku horo undu umwe na kunyitanira na andiki aitu aria meko na citiganite. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetwere haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory koguo we urathio ko install na duravatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigiraga soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau kwigurira yaku hura thimo number 0707752508 kana wetwara ofisini cia Pujab Center Thika Garissa Road.
Nĩ ũkwenda buroti ũgwa kanyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ 2 million nginya milioni 8 kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasini. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele, alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Baya tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Angĩkorwo ũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩ hafĩa yaku na njĩra ya digital. Warĩ hafĩa, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo ũhoro makĩria. Skiza chapa, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhonge. Asante sana. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, ushinde. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Makiria mando 40 gũkua thutha wa ndemu ya kwĩyũmba kũhobanĩria mĩciĩ mwena wa Maĩ Mahiũ Naivasha. Andũ angĩ 6 gũkua kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa ituĩka kũhobanĩria mĩciĩ 3. Na ciama cia KUPPET na ANAC kuga thirikari nĩ ĩhĩtĩtie nĩ gũcererwo kũrekereria ndũmĩrĩri ya kuga thukuru itikũhingũrwo. Ũguo no nginya tumenyerere thrips itikahutie mahũa, tondũ ciahutia biribiri icio cikwĩgonya ũguo nĩ ikorwo cirĩ waste. Aya, Thirikari igithia ona. Gaka. Exactly. Rĩu icio nĩcio thrip. No thrip ndũngĩhũra mũgũnda atĩ ĩthire. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũ-control. Twahũra ndawa rĩ, nĩ tũmĩcokagia thĩ. Na hakĩrĩ ndawa iria tũhũraga. Yes. Ocean View Ridge wake muciĩ waku na Optiven ĩgagũthondekera andũ hega ha gũtubĩra kũrĩa tũmaĩ-inĩ. Tũgagwĩkĩra rũgiri, ũra namba ĩno 0790 300 300. Matumbĩ maku umenye mena thĩna prita, nda yaku ndĩngĩkua mwana, ndĩngĩhota gũkua mwana, rĩu no wage gũgetwo mami.
Gacĩrithia ũrĩmi waku wa ngũkũ na Notix. Huhĩrĩria Notix kĩaga-inĩ ũnine kaima na tũtambi tuothe twa ngũkũ ta thuya na gutu. Notix ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Notix, dawa namba 1 harĩ kũnina tũtambi twa ngũkũ kana mahiũ kuma Kenagro Suppliers Limited. Turakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na tabarira ya uge waku ni ndagika-ini cia muthia tugikuhiriria gutiriha na ni tugukoretwo tukioya mawoni ma aciari kuma miena itiganite igie woni wao thutha wa muthenya wa kuhingura githomo gutirio na kwa ihinda riri tuguthikiriria mawoni ma aciari kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu aria maranirie na mwandiki witu Charles Gikuga wa Kariuki. Studio ranyamukira kuma guko ne Kikuyu county-ini ya Kiambu kuria turathie na mbere kurora mautaratara wa gucenjia gwa timetable ya mathomo kuma muthenya wa muthi na thirikari igatindika nginyagia kiumia giukite na turoria ciari rondomwe na aria marugamirire mathukuru hihi ni atia megukorwo mekite matanakorwo mekite mbere yo giki gigutuma thukuru icererwo na hihi ri kiumia giki kimwe ni gigucenjia tabarira na mubango wa mathomo twina muciari hata nyambiririe ritwa ria kunjira umire ku na ni ate ureka guku kwa hinda riri ritwa riakwa ni Catherine Wanjiku wa Cira na nyumire Nyeri na nyumire thaa 10 ni ndatukanirwo tondu na ni kuria aciari angi nao magurehete ciana primary ona guku no ngumonaga ndi super metro-ini woni waku wita muciari ungira thirikari iki woni wakwa ni makauga mbere nigetha magatwara ati mbere tondu riu ni huthirire tigiti ona mwana ucio no ndimuhithirie jethe kuria guikara ukuria tiriri uge waku ni uriku wigi thirikari kuongerera kiumia kimwe niguo arutwo mahingure cukuru na ni atia hime gukorwo meka kiumia-ini kiu kimwe matarekite kiumia kiu githiru kuhotithia thukuru ithio kana mathomo mathie na mbere o ta uria marabangitwo ni ministry ya githomo. Ni jitagwo Dagitari Maina wa Gaithiru na ni mwandiki mukaru wa kiama gia ciari thiini wa kaunti ya Kiambu na ithuĩ ntumakite muno ni undu wa thirikari gutwa itua ria hinahi na no turagereire kumera tugeciria hihi kuri andu mataratarana wega thiini wa ministry tondu ministry yagirwo ni gutwa itua riu kabere to tariu tukerie nawe ri no ndona ciana macukuru maigana ona ndi na macukuru cia Kiambu kwi ciana nyingi cia cokithio kiroko-ini giki turi aciari ni mahuthite mbeca ciao ko tukona ati undu wa mbere ni thirikari yambe thirikari na macogu na andu akiri mai macokeria ciari mbeca cia disaster ya cigitwo ni undu wa disaster ri aciari mbeca ile mahuthira ara maumite Murang'a maoka Kiambu ici Kiambu cia boarding na kira kingi mai macokeria mbeca icio tondu ri ni itua tungiuga ati ni itua ratuo ni mundu utehariirie ni itua ria gutuo hinahi na ndiragirwo ni gutuo kabere kau tondu mbura yakijikura tene na rathi arera ni maugite no guthi na mbere koguo ona kuga ati cukuru yahingwo teririo na thiku 5 thiku 7 ri ni mangimenya na kete thiku icio ingi ni gagona mbura koguo mangiamba gu suspend cukuru mauge ni materia cukuru kahinda gatakumenyekana ni undu wa mioyo ya ciana citu to ni kava mwana honokio rathiite mucii ni ingi ni kava mwana honokio mucii gukira mwana akue tutwambirie kurira tukiugaga ati anga control tondu korwo ni ndo yukaga thutha na hihi ndukuona ta aciari nao maheo kahinda kega ga kuriha bithi tondu ni megukorwo marihwo mucara mwico-ini wa mweri wa kana gutiri undu wacenjia bwana Gikuga tondu aciari ni marehariirie haria hathukari aciari ni guthukirio mathukirio budget yao aciari mathukirio budget nondu wa riri ciana ta kuri cukuru nyingi muno guku Kiambu na ngwe ta imwe ciacio ukita kuna cukuru cia boarding tondu na guku ni cukuru cia boarding guku Gikuyu na andu aria na ciana cio ciuma Murang'a. Charles Gikuga wa Kariuki na riu tugioka haha nigetha tutirihere bwana Patrick arutani mutiganire na mutaratara uria urahuthirirwo ni TSC kwa bateria ikiro cia arutani na ningi kuri na riendekithia ria kunyihia miaka ya arutani ya kuhuruka wira kuma miaka 60 nginya miaka 55. Thank you Gathoni. Wambere Kenya mbe njokie ngatho wi TSC tondu nwego na ria turarwa tukauga kura gweko wega ni gweko wega na mbere ra promote this time matrima promote that number ni number ari nene muno no thi no rari riri kuma 2017 gutiri gwa kona promotion
koguo mundu wothe arari qualified gupromoto tondu watho ugaga atiriri regulation itu after 3 years you qualify for promotion. Ongerera kuma 2017 na 2017 era ma promote tuli ni andu ara mari administrators, the deputies and the principals and the head teachers. Are ange matiana tuika promoted. So what does that mean? Kwina andu ainge muno marari with more than 3 years. So they were all expecting ne mego promoto. Na henderea maragi promoted that 6,000 li. Na andu othe marari qualified ye no wakiona kiriro kira kiragi ukire. Ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ kama KNUT kwĩna gaps tũrarũire promotion-inĩ ĩyo tondũ no gĩpromotaga andũ othe mũrutani wĩna mĩaka 59 years rĩ atũrĩte ngirĩndi ĩmwe 13 years ĩ ona ũkĩrora maũndũ arĩa mangĩ mothe rĩ ũcio ndaragĩrwo nĩ gũtigwo acio nĩ amwe arĩa tũrauga it was unfair na tũgacoka tũkarecomendi atĩrĩrĩ nĩguo tũtigagĩkorwo na ũndũ ũmwe ta ũyũ rĩ row and grades job groups ici cia thĩ B5 C1 C2 icio nĩ na mpaka C3 icio nĩ ikorwo nĩ automatic mũndũ anina mĩaka ĩtatũ ĩ nĩ apromotagwo ndagetagĩrĩrwo tondũ ĩrĩa marĩ nayo no ĩmwe from B5 to C1 after 3 years ĩyo nĩ tũrakiuga nĩ macenjie ĩkorwo na mĩaka ino ya enji nitorera thirikari kanyangia kidogo think twice tondu kunyihia ti undu muna kuongerera kunyihia what does it mean arutani ani maragirite maroni mundu akagira na miaka ĩrĩa ya karitaya kumwira inuke rocio what does it mean ambiririe kwenderio migunda property ciake tweka atia mundu psychologically twamuraga koguo unless thirikari ikorwo iri na muvango wa kwenda kuraga aruti mawira marauga marenda kuongerera mieke ya mawira kuri andu aria mararikia cukuru. I agree na no wega no ni mambe matwire atiriri andu aya ni production yao yagite kana ni atia na number 2 ai korwo ndu ni mekwenda gwika ri utige kuna ihenya let there be time niguo mundu yakorwo evangite utiga ko ni retrenchment ire okire andu ainge muno magikua on the same ena kaundu marari horo wa contract ankoro ni mekwenda kaundu kega karutani let them not go that route ya contract tugakihoka ni maigwa thengio muno bana Patrick kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kwa ihinda riri tuthie kuri Gicimu nake akorwo agitirihira na ageni ake Gathoni na tukirikiria muno makiria nyuma na muthuriti wa Njohero ndomwe na wa Njema ciugo ciaku cia muico kuri aciari na aria marathie na mbere na kwihariria ungimera atia na ritana riaku kuri aciari na thirikari ihingo eno ya muiyuro. Nĩ wega muno njuge cukuru nĩ ciongererwo kiumia kimwe cikorwo ciana ci mĩciĩ na tutiramenya muiyuro guthie nginya ri na tondu twina management cia macukuru twina chairman aciari ni ogwenda kwariria thaici na chairman a board na principal kana head teacher tuge ciana ici ciothe ni citu na no nginya githome twagirwo gucoria njira ya njega na ya huthu tungiona ciana citu ni ciacoka cukuru o mahinda maria megucoka na njurie thirikari macukuru maingi mahota gukorwo kwina disaster kwina maundu mekikite na ntukwenda at least ihinda riri marespond iconic capitation ya this term thirikari etume na mbeca iria ciothe iratigarite capitation ya first term na second term ni marona maundu maria marekika na nigetha cukuru ihote gukorwo ikirana na njaririe muciari wothe ndimwire githomo ni gitu na ciana citu ino ni investment twikaga gatagate ga ciana citu kwe maundu maingi maragio makerwo githomo no ikorwo ni gia tuhu no gutire hindi githomo kiri gia twika tuhu reke tu support haria tungihota gu support turi aciari na nigetha ciana citu ciothe icoke cukuru na ihote gwika mawira maria mothe magirire. Thengi muno wa Njema thengi bona Wanjohi hihi kwa ndagika imwe uguo ritana riaku kuri aciari kuri mathukuru arugamiria mathukuru na hihi thirikari tugitiriha. Ni thengi muno bona Gicimu undu wa mbere ngwira thirikari
igerie muno go support mathukuru ma private especially maria magite na kuhutio ni horo wa flooding nigetha mahote gukorwo mena uhoti wa gucokia ciana wakere aciari othe ciana ciao iria mathukuru ma private ndimere magerie muno matigacererwo kuriha fithi yao wiki yo yongererwo na nigetha ene mathukuru macio magena uhoti wa guthondeka mathukuru nigetha ciana ikagena gwa guthomera wiki ino iroka undu wa gatatu nao arutwo othe either private kana public ndimere moe kanya gaka aria mari mwena wa 844 that is here me high school mathie na bena ko revise wega matigate time na RCBC akorwo ikundu kurari muri mafio norore horo wa maundu mara mothe mwiragwo riu na warutanire njoke ndimere wiki ino mamenyite na njira njega ya kwihariria nigetha ciana igicoka kana haria cigacoka machinyite na njira njega na meke atia mahariria ati ona kungituika ni gugutuika extended meno hoti wa gukorwo magikinyanira na ciana aidha kugerera WhatsApp kana kugerera nyumba cia mohoro ta okontagwa RMS. Thank you. Thank you muno wa Njohi, thank you muno wa Jema na thank you muno Patrick Kiuma na Gathoni na mwirori wa Inoro TV. Hau ni hoto gwikorwo tugitirihira tafarira ito muthenya wa umuthi ya uge waku Gathoni onakorwo ni muthenya wakwa guciarwo ndire mukeno tugai kwendithĩria muthenya mwega ndire mukeno ni undu uria bururi oikarite ni ingia kuinira no mugambo wakwa ndũranjĩtĩkĩria no kunyinira thutha wa hema. Thengio muno na nginyagia kuri ageni aitu ni undu wa gukorwo makerĩrĩria maundu o uria maroka na angikorwo muthenya wa umuthi tugukoretwo tubangite kwarĩrĩria muno uhoro wigie mathomo. Ngatho cia mwanya na mwiroreri ni undu wa gukorwo ukiaraniria na ithuĩ ũndũ ũmwe na gututumira ndũmĩrĩri ciaku muthenya uyu wa umuthi kuria gukinyeria riu andu 45 mekiritwo mukonde gukwa kuria mwena wa Mai Mahiũ na ningi mĩĩrĩ 6 yathikũrio kuria mwena wa Kiganjo Mathioya ithikĩtwo. Nĩ ndeto ya gukimakania riboti ino na ingĩ nyingĩ tugukorwo tukirehera mwiroreri wa Inoro TV thaa 7 ndagĩka nini ciũkĩte na ningĩ mohoro-inĩ maitũ ma hwainĩ nginyagia mandĩno ĩngĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph ũgĩe na mũthenya mwega. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia thiĩ na mbere gwĩkara mĩtambo